Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ararĩ itari-inĩ rĩa arutwo arĩa mageka kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka ũyũ gĩa KCPE, no mũkwa ũyũ nĩguo wĩkĩrĩte gaturumo mũtũrĩre wake. Aroka anjĩra atĩrĩrĩ, mami ndume na Njeri nĩeitire nĩ gũtahĩka aratahĩka. Ndĩrakoria nĩkĩ Brian nĩeita. Rĩu niĩ nĩguo ndĩrateng'erire, ndĩragĩthiĩ ndĩrakora Brian harĩa arecurĩtie. Nĩ riboti iria ikoretwo igĩkinya nyũmba cia mohoro kuma matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ, andũ me wĩthĩ-inĩ wao makĩruta muoyo, ciĩko iria ciakĩrĩirie gatagatĩ ka andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 13 nginyagia mĩaka 19. Tarĩki 9 mweri ũyũ wa 9, thukuru-inĩ ũmwe wa secondary county ya Bomet, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 aumire thukuru na gũtuma thabarĩ nginyagia kwao mũciĩ county ya Nyamira, kũrĩa acokire gwĩcuria mũtĩ-inĩ na kwĩruta muoyo na ndauge gĩtũmi. Sasa hatujui ni nini ilimtoa shule. Tumeuliza mwalimu, amesema waliamka asubuhi jana wakaenda misa. Sasa kufikia hapo ndio hawakujua alikuja nyumbani ache na hawakumtuma hiyo nemisi. Tukampata ako hapo chini, alikuwa na chiangi huko juu kwa nini kwa mapera na necktie ndio alijifunga. Thikũ 3 mbere ĩyo, tarĩki 6 thukuru-inĩ ũmwe county ya Machakos, mũirĩtu wa mĩaka 16 wa kĩrathi gĩa form 3 atigire arutwo arĩa angĩ kĩrathi na agĩthiĩ akĩrutĩra muoyo nyũmba-inĩ ya gũkomwo nĩ arutwo. Nimekuita hapa nikuambie kama mtoto wako amepatikana kwa ndom amekufa. As a mother, I was very much affected. Na niliumia sana. Sababu nilikuwa natarajia hata kama ni kitu mbaya ingekuwa imetendeka, yule principal kwanza angetafuta hata njia ya kunielezea. Hapo niliona amenitendea kitendo hakikuwa na haki kama mzazi. Mimi nilianza kupika nduru na kulia na kutaka kujua mtoto wangu ako wapi na ni nini amefanya. Maugĩte mwana wao nĩatigire marũa marĩa andĩkĩte itũmi cia itua rĩake, moritũ mathomo-inĩ make arĩ mamwe ma maũndũ marĩa andĩkĩte, ũndũ ũyũ ũgĩtiga arutwo arunake, arutani na aciari na ciũria. Mtoto kuna ile note tulipewa kwa DCI alikuwa ameandika na amesema yeye anaakiusiwa na ameshaambia deputy principal yeye hajafanya makosa na hajachukua kitu ya mtu. Kwa hivyo sijui walifanya mtoto wangu aje ndio aweze kufikia kile kiwango cha kujifanya venye alijifanya. Naweza sema mtoto wangu alikuwa mtoto mzuri mwenye ameleleka kikanisa, mtoto innocent, that soul is innocent, na Mungu tu amvumzishe kwa amani. Kama ameenda tu ameenda, nakubali. Arigitani a mĩrimũ ya meciria magwetanĩtie wongerereku wa ciĩko cia andũ ethĩ kwĩruta muoyo na wagi wa andũ mangĩmategera matũ meitũrũre, makiuga itemi ta rĩu riumanaga na mĩrimũ ya meciria. Na marĩgĩtarĩ rĩrĩa marĩkĩtie gũtuĩria nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ andũ aingĩ arĩa mehagia muoyo, yũkorwo mũndũ nĩ eita kana nĩ enyua ndawa kana eka ũndũ wa gĩthemba kĩu, aingĩ makoragwo mena mũrimũ wa kĩmeciria. Ũndũ wa mbere nĩ mwana ũcio kwanja kũigua ta aranyararwo kana ta atarĩ na kĩene, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ĩyo nĩ stage ya mbere na nĩ ĩbatiĩ mũno kũrorwo. No ũtarĩ mũrori wega mwana ũcio no wage kũmenya kana ena depression. Stage ya kerĩ rĩu nĩ harĩa wanjagia nginya kuona na nginya nĩ anjia kũ withdraw, nĩ anjia gũkorwo atĩ ona maũndũ marĩa arendaga gwĩka ndareka. Na njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩ marĩgĩtarĩ nene mũno ya kũgirĩrĩria andũ meyũrage nĩ kũrigita mũrimũ wa depression kana mũrimũ wa kĩmeciria. Rĩrĩa mwana agĩa na depression, hingo ĩngĩ no wone nginya ongerera marks ciake. No keurie mwana ongerera marks nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mwana ũcio kuongerera marks, ongagĩrĩra tondũ okorwo atĩ nĩ agĩa na kamwenye, nĩ agĩa na kanya ga kuma, nĩ agĩa na exit route kana exit mechanism. Koguo rĩrĩa wona mwana nĩ ongerera marks ciake oro na ihenya, ũbatiĩ kuoya ikinya rĩa kũmwarĩria na kũmwerekeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ndũgakenere atĩ nĩ arongerera marks, ũbatiĩ kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ongerere marks na njĩra ĩyo ya na ihenya mũno. Kũringana na arigitani, thikũ tũrĩ andũ ethĩ maratanywo mahingie maũndũ kĩhĩri mĩtũrĩre-inĩ yao, makĩria hoka nĩ mathomo na maremwo gũkinyanĩria matanya macio makambĩrĩria kwĩyaga na mũthia makaingĩhĩrwo nĩ meciria. Kwĩna ciana ikinyaga handũ ikaigua itihota gũthiĩ na mbere na maica mao, tondũ hihi ahota gũkorwo nĩ aragũire kĩgerio. Mwarimu agakũnegenagia everyday. Wathiĩ mũciĩ, baba wanyu arora report nake ningĩ agakũnegenia everyday atĩ you are stupid, ndũhana ng'ania. Rĩu ũgambia gũ comparisons icio rĩ, nacio nĩ iratũma ciana ciothe, ciana igĩe na depression, tondũ we nĩ arageria no ndarahota. Okorwo nĩ mwanake kana mũirĩtu, mahĩtanie na mwanake kana mũirĩtu ũrĩa mendaine. Mũirĩtu nĩ agĩa na boyfriend, ĩgaikara 2 weeks, maka break, ũngĩ akagĩa na ũngĩ, ũrĩa arenda tiwe arenda na ũrĩa arenda tiwe arenda. Rĩu situation ĩyo rĩ, ĩgatũma, and it is very common, nĩ kĩndũ kĩra happen mũno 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 mũno, tondũ rĩu anake mena a lot of choices. Especially this is happening most people sometimes in universities and colleges. Ũngĩona mwanake nĩ ambĩrĩria kwĩhingĩra, nĩ mambagia na kwĩhingĩra, nĩ amba ehingĩra, nĩ amba etenga na andũ ao, nĩ ehingĩra nyũmba. Rĩrĩa ehingĩra nyũmba, ndũramenya nĩkĩ hakiri ciake cirathugunda. Ũngĩkanaigua mũndũ mũgima kana mwana agĩkwĩra, "Niĩ nĩ nginyĩte handũ ngona maica maya makwa matirĩ na bata," ndũkahũthie ũhoro ũcio. Rĩngĩ nĩ areciria maũndũ moru, ona no ecirie kũmũcina. Mambaga kwĩhingĩra, ehingĩra, ũkauga nĩ arega gwĩthamba, arega gwĩthamba, ũgakora rĩu ona ndararĩa. So ĩthiaga na stages. Kuma hau rĩu, rĩrĩa ehingĩra rĩ, we wĩ mũciari mũgĩ nĩ ũkuona na mwana ũcio wakwa harĩ ũndũ areka ũtagĩrĩire, ũkoya ikinya rĩa kũmwarĩria kana ũkoya ikinya rĩa gũgĩetha arigitani ta ithuĩ. Kũringana na Liz Wanyoike, ũrĩa ũkoretwo akĩingĩrana na andũ ethĩ kwa makĩria ma mĩaka 20, augĩte aciari mena gĩbarũa kĩnene gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ matararia na ciana ciao, amwe ao ona mahetwo mĩtũrĩre mĩega na makoneka marĩ akenu, maragerera maũndũ maritũ matekwĩyaria. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kwarĩria twana twa tũnini twa mĩaka 12, mĩaka 13 ina church, na rĩmwe nĩ mathiĩ na tũkamera mandĩke ũrĩa nĩkĩ gĩthumbũraga. Ũkona mwanake augĩte, "Niĩ rĩ, ndĩraigua, niĩ ndiũĩ nĩkĩ, no nĩ ndĩraigua kwĩyũraga." Rĩu ũngĩigua mwana wa 12 years akiuga nĩarenda kwĩyũraga rĩ, ũkamenya handũ hau hena thĩna mũciĩ. Rĩu tũkamenya, rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩaria na aciari mũno ũhoro wa kũmenya what they are behaving at home na ũrĩa marerana na ciana ciake. Ũngĩtara andũ ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano, wa gatano rĩ, Kana nĩ kũu nyũmba mũrĩ rĩ, kana nĩ cukuru rĩ, kana nĩ kĩrathi-inĩ, kana o matatũ-inĩ, mwĩ matatũ-inĩ rĩ, mũndũ ũmwe ũgĩtara wa gatano rĩ, maica-inĩ make rĩ, nĩ akagĩa mũrimũ wa kĩmeciria. Ũguo nĩ kuga acio nĩ andũ aingĩ mũno. Tiga kwamũkĩra mataro kuma kũrĩ arigitani a mĩrimũ ya meciria, kwĩna njĩra ingĩ cia kĩrĩu cia gũkũrana na kũrigita mĩrimũ ya meciria. Eunice Jerry nĩ mũtaaramu na mũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na akoretwo akĩrigita arwaru mũtaratara-inĩ ũĩkaine ta reflexology kuma Kahawa Sukari, kaunti ya Kiambu, makĩmoya mĩkiha ya magũrũ ĩrĩa ĩtwaraga thakame hakiri-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhoreria meciria. In short, tũmĩtaga anatomy of the feet. Nĩ kĩĩga kĩonekanaga magũrũ-inĩ kĩngĩarĩria hakiri ciaku, na mũndũ wĩna depression, anxiety, wĩna maũndũ mothe maramũgia nĩ ateithĩkĩte through reflexology. Na reflexology ĩkagwo tũkĩmoya magũrũ maku, magũrũ maku guoga. Ndauga ĩtagwo anatomy of the feet. He harĩa namba cia hakiri cionekanaga magũrũ-inĩ maku, he harĩa namba cia blood circulation cionekanaga magũrũ-inĩ maku, kila kĩndũ kĩ mwĩrĩ waku kĩonekanaga. In short, kũgũrũ kwa mũndũ kũhana gĩcicio. Rĩu gĩcicio kĩu nĩkĩo twaragĩria mwĩrĩ wa mũndũ wĩ overactive. Hakiri ciake ci overactive nginya cigasababisha mũndũ ũcio akorwo na depression. Icio rĩu nĩcio ndũmĩrĩri iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ũngĩigua mũndũ enda kwĩyũraga, mũtũme kwĩ ndagĩtarĩ. Kaba ndagĩtarĩ augage atĩrĩrĩ, "Aca, kau nĩ kaũndũ gakĩ, nĩ kaũndũ kanini," no we mwene rĩ, we ndũĩ. Tondũ counselors, they are trained and they know how to handle. Ũngĩmũtigĩra mwana ũcio, mũtigĩre ithaa igima, ũgĩcoka nĩ agũkorwo ĩ maũndũ maingĩ mũno. Aciari, arutani na mũingĩ wothe handũ warũma nĩ morĩtio magategagĩra matũ arĩa othe maroneka na ndariri cia thĩna wa meciria kana kahena kĩndũ kĩramagia, amu kiugo kĩmwe tu no kĩhonokie muoyo wa mũndũ wĩna rĩciria rĩa kwĩruta muoyo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na hau noho tũkwanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ciana nyingĩ Mũno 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 ciroka ciĩyũragĩte, na he ciũria tũgũkorwo tũkĩũrania: nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Ciana ciĩ form 1, form 2, form 3, andũ me high school, andũ me primary, andũ me college. Tene twaiguaga nĩ mũthuri mũkũrũ, mũtumia atĩ eyũraga tondũ nĩ atigwo nĩ mũthuri we, ũngĩ eyũraga tondũ nĩ atigwo nĩ mũtumia wake, ũngĩ eikia karia-inĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩhire. No rĩu tũraigua nĩ ciana nyinyi ireyũraga. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria icio. Mũgeithĩke mũno harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Nĩ matanya makwa atĩ mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Gĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njambaĩra, good morning. Good morning. Ũrĩ oho? Ndĩho wega. Itonyo rĩu rĩ. Ta ũrĩa Jesu na arĩa akũre. Nĩ mũtĩ mũigũ. Makĩrĩ ndũgũ mũno. Twerire mwathani atĩrĩ, twarĩa marenge akamatua nyama. Ĩĩ, rĩu ona kũra ona mau nĩmo rĩu andũ mararĩa mena goro ĩ. Kwanja mbegũ. Ĩĩ, na arũme makĩrwo mũno makĩrĩe mbegũ. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ makĩrwo makĩrĩe mbegũ. No arũme nĩ mararĩithio indo nyingĩ mũno. Mbegũ na mũno itarĩ cama. Indo iria itarĩ njega, itarĩ cama, nĩcio arũme marerwo marĩ. Rĩu indo iria twathĩkĩra mwathani atĩ indo iria njega nĩcio tũrĩrĩaga. Kana tiguo twerirwo? Nĩguo twerirwo. Nderitwo kiugo kĩu nĩ Mũigai wa Njoroge. Ũrĩa itoĩ anjĩraga atĩ nĩkĩ ngũmwetha. Karibu andũ. Ngwĩciria no marigwo kĩrĩa twĩkĩrĩte lapel ici nĩ ũndũ wa gwĩkorwo tũgĩkĩrora maũndũ metagwo international co-observe maũndũ megiĩ breast cancer. Na nĩ njũĩ nĩ kahinda gatarĩ coho, nĩ njũĩ no gũkorwo nawe ũkĩarĩrĩria macio mwĩna marĩgĩtarĩ. Ĩ, tũgũkorwo tũkĩrora na tũkamanyitithania me merĩ, breast cancer na prostate, atĩ family kana mũhĩrĩga ka nyũmba yanagĩa na prostate, kwĩna possibility nao atumia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kũgĩa na breast kũgĩa cancer. Na breast cancer. Na hihi kũgĩka nyũmba yanyu kana mũndũ wanyu anagĩa breast cancer na nĩ ũbatiĩ kũrorwo mũno ndũkagĩa prostate cancer. Maũndũ tũgakorwo tũkĩmarora. We nĩkĩo ithuĩ twatua kũrora, tũtikarora tu o cancer ya nyondo, tũkũrora cancer ciothe. Rĩu kwatuĩka Njenga, ndiũĩ kana nĩ harĩ andũ 10 nĩ ũrakora, ngwĩciria hena mũndũrũme ũmwe wĩna breast cancer. Harĩ andũ 10. Na nĩ ya mũndũrũme nĩ njũru gũkĩra ya mũtumia. Yeah, it's true. Tondũ ĩhũraga koguo macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩetha marĩgĩtarĩ. Sawa. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani, Johana 3:1-11. Johana, na gĩkĩ ndĩrenda kũhe mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Johana 3:1-11: Mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Pastor Lafia, atĩ kiugo kĩroiga atĩa? Ona ũngĩaria gĩthũngũ no wega. Atĩ mũrata wakwa, ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Ndarĩ ona Ngai. Atĩ tũthiĩ na mbere gwĩkaga wega, tondũ na nĩ gwĩka wega andũ arĩa angĩ, arĩa mũriganĩtie nao, arĩa me hakuhĩ nawe, na ona kwĩĩka wega we mwenyewe, tondũ Jesu augire atĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete. Wona andũ makĩremwo kwenda andũ arĩa angĩ, gwĩka andũ arĩa angĩ wega, ĩraumana na mũndũ gũkorwo ethũire, agĩte kwĩyenda, eyagĩte we mwenyewe. Na Njenga, ũrĩ njĩtĩkĩria tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩmũria kanitha, mũroneka makanitha ma kĩroho ta maratindĩka kanitha. Wakĩona? Magatindĩka Iria cia kanitha? mĩtaratara. Ithuĩ twĩna Njenga tũrĩ ahate mũno atĩ andũ njĩra icio nĩ tũrĩkĩaria na kũrĩa mũciĩ. Njenga, tũtanakĩnyita ageni, ndona twĩna kanda yoririo kana nĩ ya Inooro gũkũ. Wamĩona? Ndamĩona. Kwĩna Njenga wa Mbui senior na ndĩna Njenga wa Mbui, tikũmwĩta junior, no tũgũkĩmwĩta Njenga wa Mbui ũngĩ. Na nĩwe ũkoretwo akĩrora mũno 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 mũno, nĩ akoretwo agĩka a very deep well analyzed investigative ũthuthuria wa kĩrĩa kĩratũma mbeũ njĩthĩ kana andũ ethĩ meyũrage, na nĩ athiĩte nja na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa nguona reporters aitũ mũndũ akĩoya ikinya rĩu rĩa gũthiĩ kũrora nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Njenga Wambui, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Wa mbere, story ĩyo wĩkĩte nĩ story ya bata mũno, nĩ imwe cia stories iria ũiguaga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ci kũrĩa CNN Journalist of the Year Award. Ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ikinya rĩu ũroire. Amba ũgeithie eroreri, tondũ nĩ njũĩ gĩcagi kĩa kwanyu gĩothe nĩ metereire, nĩ magũgũtũmĩte ngeithie, amba ũmageithie. Ngatho mũno mũno makĩria, na ngatho ona kũrĩ inyuĩ Njenga mwĩna Nderitu nĩ gũkorwo mũgĩkĩhe kanya gaka tũkorwo tũgĩgĩthathaũra maũndũ megiĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gatagatĩ ka andũ ethĩ, kuona ciĩko cia amwe ao gũkorwo makĩyũraga nĩ ciongererekete. Na ndĩ mwĩnyihia mũno makĩria, na ambe ngeithie aikaria kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba, kũrĩa ũguo itũra rĩtagwo Mahĩndĩ, Karura ka Nyũngũ, Karura ka Mũrĩmo, Ndenderũ, Rwaka, kũu guothe nĩkuo nyumĩte. Na ngwĩciria Njenga nĩ tũriganĩtie, tondũ ngwĩciria kwanyu nĩ itũra rĩrĩ rĩngĩ harĩa mwena wa Mũrĩmo. Tũriganĩtie kwanja maita, I think mwena ũrĩa na ũyũ ũngĩ. So nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũgũthuthuria kana handũ tũkuruhanĩte mũno. No Njenga, ngatho nyingĩ mũno. Take ũkĩoya ikinya rĩrĩ rĩa gũthiĩ gũthuthuria na kwenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ meyũrage, wathiĩ kũu nja ũronire atĩa? Ũhoro ũyũ wĩgiĩ andũ ethĩ kwĩyũraga, twambirie kũgĩa na kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ interest, kana kwenda kwambĩrĩria gũthuthuria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kuma mweri wa ĩtano. Tũkũririkana kũrĩa ũguo kaunti ya Narok, mũmbunge, mwana wa mũmbunge wa Gũthũkio David Ole Sankok nĩ akorirwo akĩratha, na tũkĩanjia kwĩyũria nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gatagatĩ ka andũ ethĩ. Na kumagia hĩndĩ ĩyo tũkĩanjĩrĩria gũthuthuria rũgano rũrĩa twakorwo tũkĩmemerekia thaa ici, nĩ tuona arutwo matiganĩte. Twakorirwo tũkĩmũrĩka arutwo erĩ, tũkĩona kũrĩa mwena wa Machakos tarĩki 9 mweri mũhĩtũku, nĩ tuonire mũirĩtu agĩtiga arutwo arĩa angĩ kĩrathi na agĩthiĩ agĩcuria kũrĩa arutwo makomaga. Nĩ atigirie andĩka marũa akiuga nĩ kuma na thogothogo gatagatĩ gake na arutwo arĩa angĩ, akĩrĩkana nĩ araiyĩte karamu. No kũringana na aciari ake makĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mwana wao, makauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndararĩ na mĩtugo ta ĩyo ya kana maũndũ mangĩkuruhanio na ũici kana maũndũ mangĩkuruhanio na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Makĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria mwana ũyũ akorwo akĩyũraga. Thutha wa tarĩki 6 rĩ, mweri 9, nĩtuona nĩ tarĩki 6, 7, 8, 9. 9. Kũrĩa ũguo kaunti ya Bomet, thukuru-inĩ ũmwe nakuo, kĩmwana kĩa mĩaka 17, kairĩtu gaka ka kũrĩa ũguo mwena wa Machakos karĩa gathomagĩra kũu karĩ na mĩaka 16, kĩmwana nakĩo gĩkĩ kĩa mĩaka 17 rĩ, gĩkiuma thukuru na gĩtiĩre mũndũ. Kĩauma thukuru rĩ, gĩathire kwao nginyagia kũrĩa kaunti ya Nyamira. Tai ĩrĩa gĩekĩrĩte gĩkiuma thukuru gĩathire mũtĩ-inĩ gĩcurĩtie. Na gĩtiĩre aciari nĩkĩ, andũ matimenya nĩkĩ. Nĩ ngũririkana twarĩkia gwĩka rũgano rũu twakorwo twamemerekie tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Tarĩki 26 rĩ, kũrĩa ũguo kaunti ya Naikuru rĩ, nĩ rwamemerekio ira rũciũ rĩ, mũirĩtu makorwo marĩ 13 makorwo makĩingatwo thukuru menje. Merwo mainũke rĩ, macoka mũciĩ mũirĩtu ũyũ ndiũĩ nĩkĩ eciririe, na aciari ake magĩtarĩria makauga nĩ mwana warĩ mwĩkeneri, mwana mwathĩki, nake athire nyũmba-inĩ ya cũwe agĩcuria. Oh my. Tũke ũguo rĩu nginyagia tarĩki 2, tarĩki 2 rĩ nĩ kiumia kĩhĩtũku. Gĩkĩ tũrakorirwo Kĩu kĩhĩtũku. Kũrĩa ũguo mwena wa Kangundo, barabara-inĩ ya Kangundo, mwana wa mĩaka 13, ithe ararĩ commander thĩinĩ, mũnini wa commander thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Eastern. Na mwana ũyũ kũrerĩkana ithe arakoretwo oka kũinũka, nĩ gũkorwo na thikũ 2 cia kũhurũka, arokĩte kũhurũka, akĩharĩria athi wĩra rĩ, areciria athiĩ ageteithie, aratiga indo ciake cia wĩra hau na pistol. Bunduki. Bunduki. Athiĩ gwĩteithia rĩ, agĩũka kũmĩoya arigwo kaĩ bunduki yakwa ĩkũ, akũria mũtumia wake ĩkũ bunduki yakwa, mareciria morie mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa mĩaka 13, magĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ maraiguire trigger Yarekererio kũingĩra mũriũ nake. Nĩ eratha. Nĩ eratha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona nĩ twĩna andũ arĩa makoretwo mataũkĩtwo makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, na tũgĩka ũthuthuria witũ to nĩ tũrakoretwo tũgĩthiĩ nginya macukuru-inĩ, tũgathiĩ gwetha atarani ta mũndũ ũgwĩtwo Dr. Frank Njenga, atarani matiganĩte makorwo magĩtwĩra hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Tũragerio na kwarĩrĩria na imwe cia ciana ici mathukuru-inĩ matiganĩte na mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na marĩa tũkoretwo tũkĩhota gũgĩkĩra kondo tũkarehera ataũri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kana ataramu aitũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, maragwetanio na maũndũ mana harĩa kũrerĩka nĩho magwatĩirie ngwatĩro. Ũndũ wa mbere kũrerĩkana nĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri. Ũhoro wa kerĩ kũragwetanio na maũndũ megiĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria kana ũhoro wĩgiĩ technology. Ũndũ wa gatatũ ũragwetanio na kwaga mĩthingi mĩrũmu ya wetereri, kana mũndũ agakorwo ndarĩ na ũrĩa tugaga na kĩmonimoni gũkorwo arĩ impatient. Na ũhoro wa gatatũ maragwetania na ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kana environment. Na tũkĩambĩrĩria na gapointi gaitũ ka mbere rĩ, tũrona ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũreri kana parenting nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũrĩrwo kana tũgĩtathaũrĩrwo nĩ ataramu aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, matwĩre twaria na imwe cia ciana ici rĩ, nĩ ciratũhingũkĩra na ikauga atĩrĩrĩ, mĩciĩ gwitũ rĩ, aciari aitũ rĩ, matikoragwo makĩhitha ona rĩrĩa mararũa, matikoragwo makĩhitha ona rĩrĩa kwĩna ngucanio cia mĩciĩ. Ũkona amwe makiuga niĩ gwitũ rĩ, nderetwo ngĩtagwo kamami, nderetwo ngĩtagwo kababa, mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mũhũthũ, no rĩrĩa ndarekererio ndatwarwo thukuru ya gũkomwo nĩ ciana, twĩna ciana iria ingĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrandora ta itumbĩ ũrĩa rĩroragwo nĩ ngũkũ. Rĩu matirĩ na mĩthingi mĩrũmu ya gũkorwo magĩtiria moritũ marĩa mokanaga namo rĩrĩa me thukuru. No ũyũ makauga nĩ maũndũ mamwe ma marĩa marakorwo rĩu rĩrĩa wakĩona nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ arata aku, rĩrĩa wakorwo nĩ wona nĩ marakĩaria maũndũ mamwe ta rĩu ũcio ũmwe nĩ twaigua akoretwo erwo nĩ aiya raba na tũramu twa kwandĩka, magakorwo makĩyaga na makambĩrĩria gũkorwo magĩtirika na makĩyeheria na arĩa angĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũngĩ Njenga marakorirwo magĩtwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Na ũhoro ũyũ nĩ ũgwetanĩtio na ũhoro wĩgiĩ njĩra itiganĩte cia ũkinyanĩria, maũndũ megiĩ Facebook, maũndũ megiĩ Twitter, kwĩna maũndũ megiĩ TikTok, ti moru. No ciana ici iraiga atĩrĩrĩ, niĩ ndokĩra, ũndũ wa mbere njũkĩraga ona itambĩte kũhoya, njoyaga thimũ. Ndoya thimũ yakwa ngarora hwaĩ-inĩ ndĩrekĩrĩte gabica. Gabica gaka kena likes cigana. Mwana ũyũ agatwĩra atĩrĩrĩ, akora rĩrĩa gabica gake gatakinyĩtie andũ arĩa marakendete ira, gakora hihi nĩ gatirũkĩte kũringana na maciĩtaga likes, akambĩrĩria kwĩyũria ciũria karĩ kĩ hihi kaĩ itarehumbĩte wega. Na hau nĩho harokĩra maũndũ megiĩ gũfilter. Hena maũndũ mokĩte ma kĩrĩu ma nginya mbica, ũgakorwo ũrahũrwo mbica ũthekete mũno, no mwana ũyũ aratwĩra rĩmwe na mahũragwo mbica mairĩte magekĩra filter iria njega nĩ moĩ nĩ irĩkũ, no na kũu thĩiniĩ ena maũndũ maingĩ mũno maramũrĩa. Aciari ake kwao matiraiguana, hihi nĩ ararigwo angĩ approach atĩa, hena moritũ ena mũno ndarahota gũkorwo akĩyaria. Rĩu ona mena mbica ici rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ arekĩrĩte mbica thaka mũno, no acoka gwĩka kĩũndũ andũ makeyũria mwana ũyũ na nĩguo aronekaga e mũkeni rĩ, mwana ũyũ na nĩguo aronekaga e mwathĩki rĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Rĩu gũkagwetanio maũndũ maya ma ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu na kĩndũ ataramu nĩ moĩ mũno arĩa mathomeire maũndũ megiĩ ũrigitani, na homoni ĩkoragwo mwĩrĩ wa mũndũ yũĩkaine ta dopamine. Dopamine nĩ hormone ĩkoragwo rĩrĩa waingĩra Facebook wakora atĩ gabica karĩa ũrekĩrĩte kena likes nyingĩ mũno makĩria rĩ, ũiguaga wega na kũu thĩiniĩ ũkona haiya, koguo ũkaigua kĩũndũ kĩega mũno, kĩũndũ kĩega mũno. Rĩrĩa wakora nĩ mũgarũ na ũrĩa ũkwĩrĩgagĩrĩra, ũkaigua wathiĩ thĩ. Na nĩguo wĩtĩkie rĩ, nĩngwenda mwĩroreri atwĩre kana akorwo agĩtũma hihi ndũmĩrĩri nguhĩ. Kwĩ andũ mekĩraga ona mbica ciao status, ndagĩka 3 kana 2 itarĩ thiru rĩ, nĩ ambirie kũrora nĩ amaviewĩte, nĩ arenda kũigua wega one haiya, koguo andũ no maranũmĩrĩra. No rĩrĩa ona ũmũthĩ ona ngagũtire mũndũ wĩna wĩra wakwa akanjĩrĩria kũigua kĩũndũ na kũu thĩiniĩ, Na homoni ĩno ataramu marauga nĩyo ĩkoragwo ĩgwetanĩtio na ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro. Kaũndũ kau mũndũ aiguaga wega rĩrĩa wanyua njohi, rĩrĩa wakora atĩ harĩ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wĩna likes nyingĩ mũno, andũ nĩ marakwarĩria, waingĩra thimũ-inĩ ũgakora andũ nĩ marakũria ũhana atĩa, ũkaigua wega, ũkona wĩna bata. Na kaũndũ gaka nĩko karagwetanio na ũhoro wĩgiĩ nginya ũnyui wa njohi. Kaũndũ kau ga kũigua wega rĩ, makauga atĩ andũ aingĩ arĩa manekora hihi me gĩterenge-inĩ kĩa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩkĩro, mekoraga gĩterenge-inĩ gĩkĩ wĩthĩ-inĩ wao gatagatĩ ka kuma mĩaka 15 na mĩaka 25. Rĩu nĩ ũndũ makoragwo makĩremwo mũno gũkorwo makĩruta ũhoro wĩgiĩ ona ũnyui wa thigara, maũndũ matiganĩte megiĩ addiction kana kũhũthĩra kĩndũ gũkĩra gĩkĩro. Rĩu makauga atĩrĩrĩ ataramu aya, angĩkorwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩria maya mothe nĩ homoni ĩmwe ĩtagwo dopamine rĩ, na nĩ tũkuona ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũnyui wa njohi, maraiga atĩ njohi nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo mĩaka, atĩ angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ rĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenderio kana kũnyua njohi. No rĩu ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu kana njĩra itiganĩte cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria rĩ, ndĩrĩ na mĩaka kana hatirĩ na mĩaka ĩrĩa andũ merĩtwo rĩu we wagĩkinyia mĩaka ĩno ĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikagia mbica ciaku thimũ-inĩ. Rĩu kaũndũ gaka gakerĩkana nĩ kamwe ga karĩa irarĩa ciana makambia kwĩyaga na gwĩtirika. Tũhutie ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga wetereri kana impatience. Wakorwo andũ ethĩ nĩ marekora nĩ marona amwe ao nĩ mĩtũrĩre yao nĩ ĩthire wega, kana hihi nĩ warĩkirie thukuru kana nĩ waingĩra thukuru, ng'ania nĩ arahĩtũka gũgũkĩra, ng'ania nĩ areka mĩtũrĩre wake nĩ ũroneka wĩ mwega. Nĩ ũkũririkana nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ filter, kwĩyonania mũtũrĩre ũrĩa waku wĩ mwega, no wĩkĩrĩte mbica ĩyo kũrĩa ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no marĩa marathiĩ na mbere na gũkũ thutha nowe ũĩ. Rĩu ũkona andũ magakorwo matarĩ na wetereri. Ta rĩu he mwana ũmwe twakorirwo tũkĩaria nake, agĩtwĩra na agĩtũhingũkĩra, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tene nĩ tuonaga ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ gwakoragwo nĩguo ũkĩone mũndũ ũrĩa ũkũhikia rĩ, nĩ gwakoragwo na mĩtaratara ĩtiganĩte ya kuha mũndũ. Thikũ ici Njenga maratwĩrire maũndũ nĩ thimũ ũkoya ũgathiĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, hena harĩa marathiĩ wenda mũndũ rĩ, ũra swap right kana left. Right nĩ kuga nĩ ndamwenda ũcio nĩ sawa, Ũguo ndwamwenda ũga swap gũkũ kũngĩ, na kuma hau na hau wĩna mũndũ. Rĩu ũgakorwo wĩna mũndũ. Rĩu rĩ, gũtirĩ na njĩra ya kũgerera maũndũ megiĩ nĩ tũĩ mũndũ ũkaregwo, ũkaigua kwĩragwo ũkiachwa achika achika. Rĩu ũkona mũndũ ũyũ mwĩthĩ ndarĩ aregwo, tondũ hoka nĩ maũndũ matiganĩte ongirwo nĩ ta ona wagi wa wetereri. Ataramu maragũgwetania na maũndũ megiĩ ona kwĩ andũ makoragwo makĩgũra thenema ici tuonaga series, tondũ ndarĩ na wetereri rĩ, arathiĩ nginagia karĩa ka mũico one ũrĩa kwarĩkire, maya mangĩ mebange. Rĩu mũtũrĩre ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno. Na rĩu tũkĩhutia ũndũ ũyũ gũgerĩkana atĩ he mũtaaramu wa kuma kũrĩa ũguo, nĩ mwandĩki wa kuma kũrĩa ũguo bũrũri wa Amerika ũĩkaine ta Simon Sinek, arauga atĩrĩrĩ, andũ ethĩ nĩ kwaga wetereri, nĩ kwaga mĩthingi ĩno mĩrũmu ya ũkaregwo ũkagerera moritũ matiganĩte. Maya nĩ mamwe maratũma makorwo mena ngoro hũthũ. Na ndagĩtarĩ Frank Njenga tũgĩka rũgano rũrũ nĩ akorirwo agĩtwĩra amwe a arĩa makoragwo magwetanĩtio na ciĩko ici cia kwĩyũraga cikoragwo ci ciana imwe njathĩki mũno, cikoragwo ci ciana cikoragwo cikĩrigithia andũ itũra rĩgima, ũyũ aratabanirie gĩko gĩkĩ atĩa. Rĩu ũkona atĩ nĩ maraiga ũhoro wĩgiĩ wetereri kana gũkorwo mwana e patient mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ya kĩmeciria. Very nice. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ngwenda tũrĩkĩrĩrie naguo ũrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Marĩa matũrigicĩirie kũrerĩkana atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ngwenda hihi wĩna ataramu hau ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria matũtarĩrie. Nĩ tũrerirwo gĩkundi kĩmwe tũrakoretwo ngĩka rũgano kuma thukuru-inĩ ũmwe ndikwenda kũgweta. Mwanake ũmwe agatwĩra nĩ ndĩ arata atano. Arata aya atano rĩ, tũceraga nao, tũthiaga nao kwĩrorera mũbira, tũthiaga nao gũtha kamarĩ, tũthiaga nao thikũ ici maciĩtaga gũchapa sherehe. Wanachapa sherehe. Magachapa sherehe wega. No agatwĩra thĩinĩ wa anake aya atano rĩ, ũmwe wao tu nowe ingĩhota kwĩitũrũra na ndĩmwĩre maũndũ marĩa ndĩ namo, maũndũ marĩa ndĩragerera. Akatwĩra ũngĩ ingĩgeria kũhutia kaũndũ kegiĩ marĩa ndĩragerera, hihi ena mathĩna ma kĩmbeca, ena mathĩna ma kĩmũtũrĩre, nĩtũrona andũ ethĩ nĩmaragerera moritũ matiganĩte. Akauga atĩrĩrĩ, angĩgeria ere ũmwe wao, he egũkora ndeto ĩyo yothe nĩ ahunja, nĩ hunjirio. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie kwĩna ngurubu rĩu iria twĩnacio cia gatagatĩ gaitũ na andũ ethĩ, gatagatĩ ka andũ ethĩ, makauga atĩrĩrĩ, ũrakora wĩ ngurubu-inĩ ya arata aku, no ngurubu ĩno rĩ, inyuothe muonanagia ũrĩa mũkenete, ũrĩa mũtũrĩre wĩ mwega, ũrĩa mũgacĩrĩte, no mũtihotaga kwĩyaria. Mũkauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ reke tũigĩrĩre maũndũ marĩa tũragerera, tũmarĩrĩrie nĩguo tũhote kwĩitũrũra. Rĩu ũkona marĩkia gwĩka mau mothe, o mũndũ athiaga kũrĩa aikaraga, athiĩ kũrĩa aikaraga akehumbĩra, akambĩrĩria kũririkana marĩa mothe ekũgeragĩra e mũtũrĩre-inĩ wake, atarĩ na wa kũhota kĩ kwarĩria kana kwĩitũrũra kana kĩande angĩ angĩrĩrĩra nakĩo. Rĩu mau nĩmo ngwenda hihi tũkorwo tũkĩ nĩ njũĩ ataaramu nĩ maramenya marĩa tũra maũndũ maya nĩ makoragwo magĩtũtarĩria. Ndĩrona no mũtwe marainia, no mũtwe marainia, kona hau nĩekĩra kĩara, nĩekĩra kĩara. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno, Njenga, tondũ nĩma nĩ wandandũra ũhoro ũcio mũno na nĩ watwarĩra metha wega, watwambĩra kĩondo gitũ gĩa kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ke ngũrie, we wanatigwo? Ĩni. Koguo nĩ ũgereire gacĩra kau ga atĩ ũkenda mũirĩtu, akwĩra wĩ mũcũne nĩini tũtikuonana. Na rĩu arakuona wĩna thuti ũũ, akarigwo, hakuhĩ akwĩre tiwe nderaga. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno Njenga wa Mbui, na nĩ twacokia ngatho, na hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩna story ici no tũrĩgwĩtaga ũgoka ũgatũtarĩria, ũgatwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ tũrĩgwĩtaga tũgakorwo tũkĩaranĩria. The next emerging trend ĩrĩa nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ crime. Andũ ethĩ nĩ maraingĩrĩra mũno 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 ũici wa mĩcinga, wa tũhiũ, wa kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ njũĩ he story cigana ũna ũragĩthiĩ na mbere na gwĩcarania nacio. Warĩkia ũkahaha ke tũciarĩrĩrie. Asante sana. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbui, na no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, no igua nĩ akoya kanya aka time yake agathiĩ akarora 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 kwenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, kĩrĩa kĩratũma andũ aya meite, kĩrĩa kĩratũma ciana ici ciĩyũrage. Nĩ njũĩ ataaramu no mũrĩtwĩra, ndagĩtarĩ nĩ ũrĩtwĩra, kana nĩ tũrona kĩndũ gĩgwĩtwo copycat. Yes. Na kana he handũ harĩkinya ĩ ithuĩ ta amemerekia tũtige kũmemerekia ũhoro wa andũ kwĩita, tondũ mwana wĩ mwana mwana wĩ wĩ Siaya eita ũndũ ũmwe na mwana ũrĩa eitire haha Kangundo Road, wanyita? So nĩ tũkũrania ithuĩ ta twĩ ta andĩki a mohoro rĩ, twaga gũkinya handũ. Ndĩrona mathaa nĩ mathiu mũno, njamba ya wĩra. Twĩna Eunice Njeri, karibu sana. Ndĩtagwo Njeri. Ndĩtagwo Wamwĩ. Oh, ono. Njeri. Nguonaga ta ũracũnga. Ndakĩrigwo Njeri raumana nako. Nĩ mũini ngwĩciria he karwĩmbo njamba ya wĩra ngwĩciria gwĩciragia ũhoro waku. Ata kũnyingĩra tondũ ndakũingĩrire last time. Ĩra ndũĩ kuonania wendo rĩu atũkorwo nĩkĩo. Karibu sana. Asante sana. Ningĩ twĩna mũthuri ti James Kagondu, karibu sana. Nĩ wega mũno. Na ningĩ twĩna mũthuri ti Pastor Rafian Samuel Njoroge. Thank you. Ũrĩa ũkuo? Ndĩkuo mũno. Ndacokia ngatho, ndakena gũkuona. Ĩĩ, thengiũ tiĩrĩgaine nĩ wakĩona mbeũ njĩthĩ na Njenga. Kaũndũ kangĩ tũrĩũrania haha rĩrĩ, toguo wagweta ũhoro wĩgiĩ wandĩki wa mohoro rĩ, ta rĩu hena kĩũria tũkorania, ndeto ta rĩu cia Freemason iraragio ihithĩtwo, no rĩrĩa mũndũ araumĩrire e wakiri, mũndũ mũgacĩru, na akonekana mũndũ wĩbangĩte wega, na akaheo ta ithaa kwaria, andũ arĩa mataroĩ rĩ magũtuĩka na mũno andũ ethĩ ũrĩa marahanyũkĩrĩra maũndũ, ĩtuĩke ĩrarĩ njĩra ya to initiate. Ĩyo ĩtagwo silent recruitment, silent recruitment. Tũraria maũndũ macio kũingĩrĩra mũno. Rĩu macio nĩ makiuga ngwĩciria ona ithuĩ tũgĩka ng'ano. Ndagĩtarĩ, rĩrĩa warora warora maũndũ macio mothe matarĩrio nĩ Njenga rĩ, nĩkĩ gĩgũthiaga thĩinĩ wa meciria maku? Hey, kĩrĩa gĩgũthiaga thĩinĩ wa meciria makwa nĩ ibuku rĩrĩa ndakwĩrire ndandĩkire. Nĩ ndakwĩrire nĩ ndandĩkire ibuku ndĩ kũrĩa bũrũri wa America rĩrĩa rĩtagwo When Your Teen Hearts. Na ibuku rĩrĩ ndarĩandĩkire nĩ tondũ wa ciana nyingĩ kwĩyũraga thĩinĩ wa America, especially Kenyans who are living in the US, onao mena mathĩna o ta maya me gũkũ Kenya. Ciana igatuĩka nĩ ireyũraga na aciari matiramenya signs cia kũrora. Koguo nĩndandĩkire kabuku kau, na koguo ndathikĩrĩria maũndũ macio mothe ngũiguaga ta mũndũ ũyũ arathomire kabuku kau haha, tondũ nĩ ndagatigire gũkũ channel-inĩ. Koguo ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe auga nĩ ma nĩ kweri, nĩ kweri andũ nĩ ciana nĩ ireyũraga nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe matiganĩte. Na maũndũ ma parenting nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa tũthomete. Aciari nĩ makwendwo ma, onakorwo nĩ gũthiĩ irathi, mathiĩ irathi mamenye kũ parent ciana cia thikũ ici. Na akorwo nĩ ũhoro wa ũcio twarie ũhoro wa hormones, especially ciana rĩrĩa irĩ teenage years ũguo, adolescent rĩ, hormones nĩ nyingĩ ikoragwo igĩthiĩ thĩinĩ wa brain, koguo nacio nĩ affectaga na igatũma ciana ituĩke even more depressed. Na environment, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, ũhoro wa mtandao, of course, mau nĩmo nĩ tũĩ nĩ makiragĩrĩria mũno. Maũndũ ma cyberbullying mekĩkaga thĩinĩ wa thimũ-inĩ icio. Koguo ĩrĩa mwana rĩngĩ aigua nĩ ararejectwo kinya nĩ society, akarejectwo mũciĩ, agacoka agatuĩka bullied, ona nĩ atuĩkaga rĩu agathiĩ handũ agatuĩka nĩ akwĩyũraga. Koguo maũndũ macio mothe nĩ mama na nĩ makwendwo mothe marorwo. Okay. Ĩĩ. James, atĩ kairĩtu gakahakwo nginya nĩ fillers na gagacoka he nyamũ ingĩ ciĩtagwo atĩa? Filters. Filters, gagapost mbica gagakora like ĩmwe, no arĩa angĩ mathomaga nake iraitĩka ũguo ngiri igĩrĩ, ithatũ, 10, ona hakuhĩ nginya macini ĩhũre. Nĩguo. Na mũrĩ o kuo kaĩ mũgakĩnina thĩna ũyũ kũ? Tondũ ũndũ wothe wagarũrũka, Njenga, hena mũtarani, hena mũtarani, hena mũtarani, ũgakora Rabiani nĩ arahunjia, nĩ mũtarani kũndũ guothe. Mũtirĩ mũrahota gũthara na andũ aya mũmeherie thĩna-inĩ ũyũ? Na nĩkĩo twĩ haha, na nĩ njiguaga tũkĩũrania ũhoro wa gũcokia rũĩ mũkaro, na challenge ĩrĩa nyonete nene na ũhoro ũcio, rũĩ rũrũ rũtirĩ na maĩ ma kũigana. Na nyingĩ kĩũria kĩngĩ, ona tũtarĩ tũragũcokia mũkaro. Mũkaro. Gũtirĩ nginya maĩ. Gũtirĩ maĩ. Nĩ ciahũire. Nĩ ciahũire, na ũgagĩkora ona nginya arĩa magũcimba mũtaro ũcio matirĩ na ũigĩrĩrĩki, na angĩ matirĩ na ũtaaramu wa ũrĩa wagĩrĩire nĩguo macokie rũĩ rũu mũkaro. Na rĩrĩa tũreciria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ mũnini, mũndũ wothe mwĩthĩ, nĩ aratũhe example ya ũrĩa mĩciĩ itũ ĩhana na ũrĩa tugaga ũrĩa tũrona bũrũri kũhana. Bũrũri mũgima nĩ replica ya mĩciĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, na ciana nyingĩ cigakorwo nĩ ciĩyagĩte mũno. Na nĩ mũthuri ti Njenga nĩ atũgwetera ũrĩa gũkoretwo kũhana, and especially maũndũ megiĩ ng'enda citũ cia ũkinyanĩria. Ũgakora nĩ twendete gũtonya hau na nĩ he kĩndũ tũracaria, tondũ kaingĩ kĩũndũ kĩu kana kaũndũ kau tũracaria tũtironako kũrĩa mũciĩ. Aciari aitũ nĩ marutĩte wĩra mwega mũno na magakorwo nĩ maragĩthiĩ kũrĩa nja magagĩtũcarĩria nĩguo tũgĩkorwo na maica mega, ahote kũrĩhĩra ciana ciake thukuru, ongorwo nĩ kanyũmba gakorwo nĩ kanyũmba kega. O kĩũria nĩ rĩrĩ, mwana ũyũ ena ũrata na mũciari wake? Nĩ tũrakorwo na time njega ya gũkorwo tũkĩaranĩria wĩ mũrata wa mwana ũcio waku? Na nĩkĩo ũrona mwana ũcio akĩũrĩra kũ harĩa thimũ-inĩ, na harĩa nĩho aracaria gwĩtĩkĩrĩka, tondũ aingĩ nĩ mara face kĩndũ twĩtaga rejection. Na nyingĩ tũrĩ o hau, twĩna generation nyendete kũmĩta the microwave generation kana the 5G generation, maũndũ ma haha na haha, instant gratification, tondũ tũĩ na ũrĩa gũkĩhana, andũ ũrĩa makĩhana thikũ ici, ũngĩra mũndũ akie njiko amĩhurutĩre nginya yakane, ti andũ aingĩ mangĩhota ũguo, tondũ nĩ tũtirĩ na wetereri. Koguo na harĩa ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, mũndũ ũcio arenda gũkorwo aingĩra harĩa nĩ aretĩkĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ongorwo nĩ likes icio nĩ cigũgĩkorwo ciambatĩrĩte, na rĩrĩa ciaga gũkinyanĩra agakorwo kaũndũ kau nĩko karamũgia. Na nĩho haha ũraigua ũhoro wa dopamine. Dopamine ĩno ĩkoragwo ĩ a reward system, ĩũkaga nĩ ũndũ wa reward. Meciria-inĩ maitũ twĩna the reward system, either ũgakorwo nĩ pain kana nĩ pleasure. Na rĩrĩa wona like ĩyo ũkaigua nĩ wakenerera, ũkaigua Waiganĩra. mũndũ ũcio nĩ aiganĩra na nĩ akwenda kuongerera gabica kangĩ nĩguo one like ta iria cia Njenga kana njamba ya wĩra. O tondũ gũkoragwo kũrĩ na factor tofauti iria ciratũma maũndũ macio makĩhanĩke, ndarĩ na ũkuũku ũcio wa gũkorwo nĩ arahota ku understand atĩ to nginya mũndũ ũcio akorwo akĩgĩa likes icio. Na nĩkĩo tũreyũria rĩrĩa tũrera tũrauga tũcokie rũĩ rũu mũkaro, twĩna resources, andũ aya mena understanding ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo nene nĩ gũkorwo nĩ tũratũma andũ kũrĩa nja, na nĩ twakĩigua rĩngĩ ararĩ haha bamĩrĩ-inĩ, nĩ twamũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ agĩtwo kababa kamami, o nĩ acoka athiĩ kũrĩa nja acemania na andũ angĩ ona matarĩ concerned, matirĩ caring, koguo nĩ mũndũ ũtarakuo na ũrĩa aramenyerete. Mũndũ ũcio aga maũndũ macio ũkona nĩ acoka thĩ, na nĩkĩo ũiguaga rĩrĩa mũndũ ka dopamine kau kaumĩra agĩaga a high na ĩgathiĩ igũrũ biũ, agakorwo arĩ mũndũ mũkenu mũno, na rĩrĩa yaga akaringa thĩ na ndagũcoka harĩa ararĩ. Rock bottom. Acokaga thĩ makĩria, ĩgakorwo ĩ negative. Koguo mũndũ ũcio kũmũcokia harĩa aranjĩrĩirie ĩkoragwo ĩrĩ njĩra nene mũno na wĩra mũingĩ mũno, na nĩkĩo tũrakora ciana citũ nĩ cireruta muoyo, nĩ tondũ maũndũ marĩa mamenyerete matirĩ na gũkorwo atĩ nĩ mareterera. Nĩkĩo tũrakĩmeta the 5G generation. Yes. Labia nĩ twathomerwo Njenga hĩndĩ ĩyo nĩ ngũroraga makĩaria na Njenga mwenzake, kũgwetwo maũndũ mana: ũreri, technology, kwaga mĩthingi mĩrũmu na marĩa matũrigicĩirie. Maũndũ mana magwetwo no Njenga na ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndiramaka nĩ ũguo ciana ireka, tondũ rĩrĩ he mũndũ ndĩronire ũĩ mũno apostete tu kabica thĩinĩ wa Facebook agĩ congratulate mũndũ mũna ũrathurirwo gĩtĩ. So I got interested tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩbindi gĩkĩ ũmũthĩ. Njenga, niĩ ndirĩ ndona irumi irarumanwo nĩ andũ agima. Rĩu mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ kaũndũ eka, ndauga atĩ oya mbica ta ya Njenga page-inĩ yake, amĩcuria hau ona amũ congratulate o ũguo tu. Irumi iria ciarumĩrĩra gũkũ andũ agima ti ciana noga kwĩna mũndũ, kwĩna mwana ũkoragwo na thimũ. Njenga, ndũĩ nĩ ũkũrora profile igũtiga tũroraga ũguo, ũkarora mũndũ ũkona nĩ wa mĩaka igana, ũgaikũrũka ũguo, ũgacoka mũndũ ũcio no ũmuoe, ũcoke ũthiĩ kũngĩ wone arumanaga atĩa, aragia atĩa. Ũndũ ũcio no ũthiĩ muone ĩhĩ nĩ endetwo, nĩ ateirwo, nĩ endeitwo, nĩ ateirwo, ũgathiĩ ũmũrũmĩrĩire. Rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe atĩ nĩ wa post no andũ nĩ mararumana ĩto tũkĩaragia ũhoro wa ciana citũ. Ũcoke twarĩ thĩinĩ wa siasa, gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwarumanwo tũrĩa kũrarumanirwo, kana nĩ ng'enda kana nĩ ateti, andũ agima ene ciana ici noka kwĩna aciari mararĩ Ũganda aya no mararumanaga. Tũrakĩmakio nĩkĩ angĩkorwo ciana no iratuonaga labia? Na nĩ ũrauga wega, nĩ kwaga role models, kwaga andũ mangĩrũmĩrĩrwo meta mũhiano mwega, na ĩyo no factor ĩmwe ya gũtũma ciana makaga yani njĩra ĩrĩa mangĩrũmĩrĩra, tondũ nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo nĩ copying, wĩkaga ũrĩa Man kesi. Ũrona gũgĩkwo, yeah? Ona ũngĩoya kamwana kamũgĩkũyũ gatware China gatoĩ kwaria language ya mbere ĩrĩa gekũigua nĩ Chinese, gekwaria Chinese. So kwaga role models, andũ yani tũngĩrora, we can look up to, nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte gũkorwo na thĩna mũnene. No ngĩciria ndĩ ta pastor rĩ, ndacoka maandĩko-inĩ, ibuku-inĩ rĩa Genesis chapter 2 verse 7, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake Ngai rĩ akĩũmba mũndũ na moko make, eh? Akĩũmba mũndũ kuma tĩri-inĩ na moko make. Na ũndũ ũhoro ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ ũndũ ũtofautishaga mũndũ na indo iria ingĩ ciothe Ngai ombire. Atĩ Ngai atua nĩ kũmba mĩtĩ, oigire reke kũgĩe. Auga thamaki reke kũgĩe. Indo ciothe iria Ngai ombire oigire na kuga reke kũgĩe. No hakinyĩrĩra mũndũ rĩ, akĩmũmba na moko make. Amũmbire na kũmũhutia. Nĩguo ngwendaga kuga. Ombire mũndũ na kũmũhutia. Na warora indo iria ciothe Ngai ombire rĩ, oigire ciothe nĩ njega. No ũndũ ũmwe Ngai arutire mahĩtia. Harĩ creation yothe, no ũndũ ũmwe tu Ngai arutire mahĩtia. Kiuga atĩrĩrĩ, ndarora ũguo maũndũ marĩa mothe ndomba rĩ, ndona nĩ mega, na nĩ mega mũno. No hena ũndũ ũmwe wĩna thĩna. Kiuga atĩrĩrĩ, ti wega mũndũ gũtigwo e wika atarĩ na mũndũ wa kũmũhutia. Na thĩna ũyũ wothe tũrona umanĩte na andũ kweheria ihutia rĩrĩa rĩa mũndũ. Ũgakorwo rĩu mũndũ okorwo nĩ mũciari ageciria no njage gũkorwo kuo, no nĩ ndĩratũma mbia, nĩ ndĩratũma mbeca. Ageciria mbeca iria aratũma rĩ nĩ ikũ replace ihutia rĩa mũndũ. I don't know whether it is making sense. 2:7. Eh? Chapter 2 verse 7. Nona? Ũgeciria tondũ ta rĩu ona wakora mwana e depressed, marambia kũnegenia akorio atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtarĩ? Nĩ nyũmba itarĩhĩte, nĩ nguo itagũraga, nĩ cukuru itarĩhĩte. No mũndũ ũyũ ũrĩhĩte cukuru, ũrĩhĩte nyũmba, wĩkĩte maũndũ mothe, ndonekaga. Ona andũ nĩ macemanagia nyũmba, mami eriko ararũmĩrĩra kumkum na tablet yake. Mũthee sitting room arerorera mohoro ũrĩa gwatinda. Mwanake ena laptop harĩa hena thenema ararũmĩrĩra. Mũirĩtu e mwena ũrĩa ũngĩ e thimũ-inĩ. Yaani twĩ nyũmba ĩmwe, no ũmwe Mexico, ũcio ũngĩ e India, ũcio ũngĩ e Brazil. Tũtirĩ hamwe. Ũgakorwo rĩu ihutia rĩu rĩa mũndũ rĩthiĩte rĩkĩagaga. Ona nĩ ũgũtwara mũndũ out mũkĩdate, mũgathiĩ mũgaikara mũkawa-inĩ mwetereire irio, ũrĩa e thimũ-inĩ, ũyũ e thimũ-inĩ, ũyũ araria na andũ me kũndũ kũraya, we ũraria na andũ matarĩ hau. Ihutia rĩrĩ, human touch, Human touch ĩthiĩte ĩkĩeheraga. No Ngai we mwenyewe nĩ oigire ti wega mũndũ atigwo arĩ wiki. It is one of the major causes of depression na maũndũ maya mothe tũrona. Andũ matiraranĩria, andũ matironana, andũ ona rĩu ta rĩu ona families ti ta ũrĩa kwarĩ tene. You know, nĩ twathiaga get together as Christmas, kũhoyana rũgĩo. Okay, anyway, maũndũ macio, yani maũndũ matũmaga andũ Yambagĩra mweri makorwo me 24. hamwe, tũgakorwo tũrĩ andũ. Rĩu thikũ ici nĩ atĩa? O mũndũ, kila mtu na maisha yake. O mũndũ ena rũgĩo rwake. O mũndũ ena rũgĩo rwake, o mũndũ ena gwake, mũndũ ena TV yake. Mũndũ arahĩnjio nĩ make. Mũndũ arahĩnjio nĩ make. Rĩu ona mũndũ nĩ arakĩrwara no akorwo depressed, andũ makame, ai, ng'ania, na githĩ tũtirarĩ nake ira. Na githĩ ndararĩ sawa. Arakĩrĩ haha, na tũrakĩtheka mũno. No rĩrĩ, we are not together. Tũtirĩ hamwe, you know. Ũyũ nĩ ũhunjagĩria ateti we? Nĩ hunjagia, hatirĩ mũndũ itahunjagĩria. I was very specific. Nĩ ũhunjagĩria ateti? Ndĩ mahunjagĩria. Okay. Ĩĩ. Tũgũcoka tu. Rĩu njũĩ ndĩrenda tũikĩrie o hanini, no tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrikarikĩra na nĩwarehe aspect njega mũno, the human touch. Human touch. Ĩrĩ ho nĩ yathirire. Ũyũ arauga atĩ hi Njenga and Nderitu, I'm Kim. Aciari a thikũ ici matikoragwo na ihinda na ciana ciao. Ndĩna mĩaka 25 na hatuongeagi na my dad because every time anakuanga amekasirika, so hata nikiwa na shida siwezi mwambia juu hatasaidia, na si eti ni uwezo hana. That's why I never became what I desired to be. Wow. Nĩguo ena mĩaka 25. Nĩguo ndiatuĩkire kĩrĩa ndĩrenda gũtuĩka, tondũ ona mũthee nginya Akoe mũrakaru 24/7. Ona kwaranĩria tũtiaranagĩria tũtiaranagĩria. Na ndarĩ wika nĩ ndona ingĩ ũyũ akauga I'm 19 years old, I'm watching you. I never talk to my mom. My mom never talks to me, and every time I ask her anything, she just clicks and goes away. Wow. Can you imagine? Hata ni chali fulani alinunulia pads zangu za kwanza. Can you imagine? Na by the way, todo ni mam, tugwite mam, todo ciana ici tũrarĩria ũhoro wacio nĩ tũkũ balance atĩa Njenga ũhoro wĩgiĩ discipline, ciana ici nĩ irauga ciĩna rights na ũhoro wa wendo tũkũrora tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie ririkana namba itũ ya SMS angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe, angĩkorwo nĩ ũkinyĩte hau ũraigua nĩ ũkwenda kuoya kamũkanda kau we twarĩrie 22488 nĩyo namba itũ ya SMS twaranĩrie. Reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Dreamland and Properties Limited nä kå rå mbå ä tie we å tå wendete kå igithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nä thä inä wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nä project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds harĩa ũrambuku na ciringi 35,000 hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Chari Tareke Rĩu karani nĩanjĩta ĩ rĩu akĩhĩtia kũmenya. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Uri ũmwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ, Username Investment mena project njega mũno thĩinĩ wa Nakuru City. Wĩna ciringi 629 ũragĩra broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 5 na title no nginya ũneo. Oya ikinya ũmũthĩ, SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Mungu wa radi na moto, Mungu wa Elia, ujitukuze, tukutukuze. Mungu wa radi na moto, Mungu wa Elia, ujitukuze, tukutukuze. Ili kupata wimbo huu wa Mungu wa radi na moto, kama sikiza tune ya simu yako, bonyeza star 811 star 380 hash na utakuwa wa kubarikiwa. Kumbuka, Citizen ni nyumbani mwa wasanii wote. Maisha ni yangu, wewe shughulika na yako, mimi sipagwigwi. Oguo. You know, sipagwigwi. Na tiga oguo. Andũ piũ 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 ateti moya rwĩmbo rũu na maruthaka. Wonie atĩ mũndũ mwana ũcio rĩ atĩ ndũgavangwo nĩ mũndũ. Ũteti nĩ ũteti nĩ ũteti wĩ maũndũ maingĩ, no ateti mathaka rwĩmbo rũu gũkũ bũrũri ũyũ ya nowe mwana wake angĩhĩtia hĩtie anapangwangwa. Anapangangwa. Eh? Yes. No rĩ aya angĩ inyuĩ mũtigapangwo. Ta mũingĩ wa gathagu. Inyuĩ mwĩ mũingĩ wa gathagu, no mũndũ ũyũ mwana wake e international school, mũndũ ũyũ mwana wake akĩrĩkia international school nĩ atwarirwo America. Agĩragwo na ndege cukuru. Tuona ibĩrĩrĩki ithiaga na gũkũ thukuru ĩna haha kũgĩra ciana. Nĩ kaũndũ karikĩru mũno Jabaera. It was a stage na no hĩndĩ ĩngĩ tũrerirwo ta rĩu tũhoro wa bangi, ndigwĩciria kwĩna mũndũ ũkũrũa na bangi ũmũthĩ bũrũri ũyũ, tondũ there was a stage na one of the candidates araugaga bangi nĩ njega. Ehe, ũtonga wa hiti nĩwamenya ndĩrauga no twendie na tuone mbeca. Aracoka America. Aracoka America, aracoka kũrĩ mũkinyua family bangi yake cianyu na bangi cianyu na ũhoro wa hiti cianyu. Ta ũhoro wa personality ĩ tondũ maũndũ maya mothe rĩ na twĩna njega tũroraga mũno maũndũ no tũticokagia, no tũroraga no nĩ kuona kwĩna andũ mena marakara matarĩ na gĩtĩo mahana no kuona nginya rĩngĩ nĩ maindo ti ciana tondũ ti mũndũ wa kĩndũ mĩaka 17 kana 18 kana 19, nĩ ũkora kĩndũ mũndũ ũrathiĩ late 20s, early 30s, ona ũkũgora nginya andũ mena mĩaka 40, ũkona kiugo kĩrĩa ta rĩu rĩ ũkona kiugo ngui, you know, nyandĩka nyandĩka aruma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Aruma mũndũ ũrĩa ũngĩ. We Njenga ndiũĩ kana ona kiugo kĩu we ũĩ mũbitu nĩ ngui ici cirĩaga kĩara-inĩ. Na chihuahua. Kana iria ona German Shepherd ndĩetagwo ngui. You know, ndũngĩmĩta. Ta tũrora personalities ici irĩtũma atĩ displaced aggression nĩ macogothanire na kĩmũndũ na nĩ atwĩrire, by the way, oka gũkwa post Facebook atwĩra nĩ ndĩronire kĩmũndũ ĩĩ agateo agacoka oho ĩĩ kĩu kĩrarĩ kĩmũndũ. Ningĩ agacoka agathiĩ ũguo rĩa mũico rĩ ũgekora ningĩ nĩegerire ngero. Ta tuge personalities icio nĩ irĩkũ? So thĩinĩ wa psychology rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ o ũguo tũraria ũhoro wa meciria rĩ, by the way, ũhoro wa mũrimũ wa meciria ũkoragwo wĩ both genetic na environmental. Genetics. Koguo, genetics ciaku nĩ determinaga how your personality na ũrĩa ũrĩhandlaga stress. Koguo nĩ ngwendaga kuga ũhoro wa personalities citũ rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ tũhũthagĩra gĩtagwo the Big Five personality test. Na mũndũ most of the times angĩũka clinic, especially angĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka screening ya depression na suicide na these other disorders cirĩ related na na maũndũ ma stress, nĩ twĩkaga nĩ twendaga mũndũ ũcio oe personality eke personality test ĩyo. Usually tũmĩtaga ocean. It's a very good way to remember rĩtwa ocean, gĩndũ kĩo iria. Ocean. So O stands for openness, nayo C ĩrũgamagĩrĩra consciousness, nayo E ĩrũgamagĩrĩra extroversion, na A ĩkarũgamĩrĩra agreeableness, nayo ĩno ya mũico N ĩkarũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo neuroticism. Most of the people that tend to rate high, tondũ nĩ nĩ spectrum, koguo onakorwo nĩ openness no ũkorwo na openness ya igũrũ na openness ya thĩ. Koguo ĩno ya neuroticism, somebody who rates very high na neuroticism nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ very negative mũtũrĩre-inĩ na nĩ anyitagwo mũno nĩ maũndũ macio kinya ma depression, matiũĩ gũ-solve maũndũ mao ũndũ ũngĩ tiga through aggression na ku-express anger, and they are easily irritable. Koguo andũ acio nĩ tũkoraga tũkiuga akorwo nĩ ũhoro wa risk factors cia andũ arĩa mangĩ commit suicide kana andũ arĩa mangĩkorwo marĩ makĩ-affectwo nĩ depression mũno rĩ, acio nĩ mendaga kũrorwo mũno. So you might find ona andũ acio ũrauga marumanaga ngui, tondũ nĩ tũkĩrĩ andũ aingĩ mũno marumanaga. In fact, there I have friends that I keep a distance because ũguo nĩguo mareactaga when they are offended, ona no makũrage. In fact, they are very aggressive when it comes to whether verbal kana even relational wise and if, even physical, nĩ matuĩkaga physical. Koguo ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ yothe tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, nĩ nyendaga kuga tũgakora tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo compassion, a little bit of compassion, because ũguo twauga rĩ, angĩkorwo Ũhoro waku wa ũgima wa meciria maku nĩ ũra relate to environment na ũka relate to genes rĩ, you know you have no control over your genes. And actually wahota gũkora andũ, mũndũ wĩrũ, mũndũ weyũragire, ona rĩngĩ guka nĩ eyũragire, ũgakora generation ici ingĩ ciĩ thutha nĩ ireyũraga. Koguo acio nĩ andũ makwenda kũrorwo mũno because of indo iria tũkuga ũhoro wa dopamine. They are also genetic related. Akorwo nĩ ũhoro wa stress hormones, the you know the more stress hormones you release, nĩguo also nĩ gũkũringana na genes ciaku. So nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, environment we have twĩna power igũrũ rĩa environment a lot of times. Na environment nĩyo nĩtwaririe ũhoro wa kinya parenting. It's actually environment. Maũndũ ma social media is environment ũngĩ control. Koguo wĩ mũciari rĩ, when you are exposing, you are allowing your child to be exposed to social media so much and you are not, na ndũra monitor, ndũra supervise mwana ũcio waku nĩkĩ arona, ũguo noguo ũra increase akorwo nĩ ta dopamine ĩyo, akorwo nĩ the stress hormones, tondũ stress hormones actually cikoragwo cirĩ kĩrĩa nĩ ta ngari ĩtangĩ, ngari ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ na maguta. So you have to produce stress hormones kũringana na stressors iria ũrakorana nacio. Koguo angĩkorwo nĩ ta mwana rĩ, no tũmũthomithie, rĩngĩ tũmũthomithie ũrĩa angĩ handle stress icio. He mũndũ ũmwe admiraga mũno rĩrĩa ndĩrathomithia psychology, even when I'm working with parents, etagwo Dr. Greens, Dr. Greensberg. I hope I did not misspell his name. Etagwo Greensberg. In fact, he's a pediatrician and he's also a human developmentalist. Arutaga wĩra kũrĩa kũndũ gwĩtagwo thibitarĩ ya Children's Hospital in Philadelphia. Augire atĩrĩrĩ, for parents gũthomithia ciana ciao nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra mĩrimũ ya depression na kwĩgitĩra maũndũ ma suicide rĩ, nĩ makwenda gũthomithio ũhoro wa resilience. Nĩ twaririe ũhoro wa ciana kwaga gweterera. It is also part of resilience. Ciana citũ no mũhaka irĩthiĩ to this environment that is very chaotic, that is ĩtarĩ very it's not welcoming. Nĩ tuge o ũguo ũraigua andũ nĩ mararumana, kinya atongoria, andũ agima maratwara makari manene rĩ, noguo kũrarumanwo kinya mathukuru. So we need to equip our children cikorwo na ndagĩtarĩ ũcio aciĩtire seven C's, okay? Yani nĩ C mũgwanja. Mũgwanja. Ĩmwe yao nĩ control, which we talk about self control. Self control yumaga na ũrĩa mwana ũcio arahota kinya ku regulate emotions ciake, because emotional regulation actually it's hand it, it goes hand in hand with suicide prevention. We no nginya tũthomithie ciana citũ cikorwo na self control. Nayo nĩ maũndũ makorwo nĩ ta ũhoro wa ona thimũ ta ĩno, atĩ mwana ũcio no aige thimũ ĩno for 2 hours atakũmĩrora, or even 3 hours, kana agathiĩ ũrĩrĩ agatiga thimũ ĩyo metha-inĩ. You have to start training your child self control kuma kĩambĩrĩria e mũnini, nĩgetha agĩthiĩ ona agĩkinya kinya akorwo nĩ ta kũu arathiĩ rĩ, kinya acemania na maũndũ ma drugs rĩ, self control is going to work. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo competence, ciana cituĩke competent kinya mĩtũrĩre-inĩ, relationship, socially makorwo me competent, atĩ niĩ no ndũgame ũguo ndĩ mwana, atĩ ona kũngĩũka rũhuho rwa kuga mũndũ othe aingĩre iria, niĩ no nũgame haha njuge atĩrĩrĩ, I am very competent kũhandle emotions ciakwa na decision ĩrĩa ngũ-make. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo nĩ connectedness kana connection, na nĩ wega mũno mũtungatĩri ũndũ wa kũrehe ũhoro wa human touch. Actually, that connection that Dr. Greensberg is talking about, it comes from that human touch. We need to be connected kũrĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ, akorwo nĩ aciari. Niĩ nĩ ngũririkana when I was growing up, ona kwĩna mathĩna maingĩ mũno rĩ, nĩ ndakora rĩmwe ngathiĩ ngekora ndĩ yani njikarĩire ciero-inĩ cia cũcũ witũ, ahumbĩrĩte ũguo na kamũrĩngĩti, akĩnyinĩra kana akĩhoera, because if no rĩu rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tweherie ciana citũ tũgĩciruta gĩcagi, tũgĩcirehe mataũni, kũndũ gated community, nyũmba ĩhingagwo mũthenya mũgima, ũgatiga mwana ũcio waku. We are social human beings and we have to actually have that connection with other people. Mũciari ũcio to no mũhaka arĩthiĩ gwetha mbeca rĩ, athiĩ atigaga mũirĩtu wa wĩra, mũirĩtu wa wĩra agatiga kũu agĩ clean, handũ ha mwana ũcio gũthiĩ gũthaka kana gũcemania na andũ angĩ rĩ, atindaga kũ akiona TV, social media, agi scroll. So depression actually, the risk of the depression ĩgatuĩka even higher, na mũndũ ũyũ agatuĩka idle. I mean, I don't want have to go through all the sevens, no iria ingĩ nĩ ta rĩu ũhoro wa even Akorwo nĩ ta ũhoro wa confidence, ciana citũ itirĩ confidence, tondũ na ithuĩ aciari ithuĩ rĩ, gwĩ kĩndũ twĩraga mwana, kwĩ ũndũ ũngĩra mwana atu age kũgĩa na confidence, because you are not actually providing environment ĩyo ya mwana kũ build confidence ĩyo yake, tondũ tũraga ũmwĩkagĩra ũguo tugire a baba na mam, na you know whatever you Kababa call them, kamama. Kababa kamama, matũramekagĩrwo kĩ maũndũ mothe. Na rĩu rĩrĩa athiĩ gwĩka kaũndũ ahĩtia rĩ, akĩrwo we tiga, ona ndũngĩhota gwĩka, reke wĩkĩrwo, ndũngĩhũra nguo. They don't have confidence. So all those seeds that are missing, mũndũ ũcio ndarĩ na resilience, so they don't have the resilience ya kũ overcome maũndũ macio, temptation kana bullying, kana akorwo nĩ ta mũndũ, there are so many other things cikoragwo environment-inĩ citũ citũmaga tũgĩe na stress, tũciĩtaga stressors. Na nĩ njũĩ because you are a therapist, you know what I'm talking about. All those stressors are there in life and we have to face them, but do we have the resilience ta ciana ici citũ cia kũ overcome maũndũ macio? Tondũ guka nĩ arĩkua, anko nĩ arĩkua, baba nĩ arĩ lose elections, nĩ ndĩgwa igeranio, all those are stressors. Na koguo rĩ, ciana ira face maũndũ maya cio mothe marĩ eiki, tondũ aciari matirĩ ho. Mathiĩ thukuru rĩ, in fact, let me tell you, maũndũ mũtangĩ ona mũtangĩenda kũigua mahapenaga cukuru. Na kũu nĩkuo tugaga atĩrĩ ciana citũ nĩkuo ispendaga most of the time, especially ta rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa mai cukuru rĩ, maikaraga kũu mĩeri 3, magoka mũciĩ rĩngĩ ciumia cigana 3. Do you know, I mean, you will be surprised, when I was doing my PhD dissertation, ndakorire maũndũ marĩa maingĩ maingĩ ma sexual abuse maiyũrĩte mathukuru maitũ, high schools, and nobody talks about them. Kuko ciana ici rĩ, kũrĩ maũndũ maragerera thukuru, nĩ maranyuithio njohi kĩa hinya, nĩ maranyuithio drugs kĩa hinya, nĩ marasodomaicwo kĩa hinya, nĩ maramolestwo kĩa hinya, nĩ maratunywo indo ciao, nĩ maratuĩka bullied. No mwana ũcio oka mũciĩ ageria kwaria na baba kana mami rĩ, mami ndarĩ ho, baba ndarĩ ho, gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria. Koguo tũkĩrora maũndũ maya mothe ma kwĩyũraga gwa ciana nini rĩ, it is supposed to be holistic. Yes. Tareke o hanini twambe tũgũthũke kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na andũ matiganĩte, o kwenda kũigua matũra ngũrani ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ke tũigue andũ a Kĩrĩnyaga ũrĩa nao marauga. Ni arĩa mekuo rĩngĩ aciari a tene nĩmona nĩmathiaga makanyitĩrĩra ciana, okorwo nĩ kwarĩ na ithaka, mwana okona nĩ aheo handũ, okorwo nĩ kũrĩma akahota kũrĩma na akahota gwĩteithia. Imwana cia thukũ ĩi nĩ ikoretwo igĩita na rĩti ya igũrũ mũno. Tweka uchunguzi nĩ tũrona ciana cia anake nĩ itiganĩirio nĩ atumia ao, magatiganĩrio nĩ aciari ao, magakora meika, makaga mũndũ wa kũmaguide thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũgakora maranyua drugs kuma me secondary, me cukuru, magoka moka gũkũ mũciĩ marathiĩ na mbere na kũnyua drugs, aciari makamatiganĩria, ũgakora mwanake nĩ akinya to a point ya kwĩita. Andũ ethĩ gĩtũmi gĩa kwĩita nĩ ta rĩu kwĩna andũ marendana, ũigua nĩ watigwo nĩ mũirĩtu ũkeita, ũigua mwanake nake nĩ agũtiga nawe ũkeita. Aya, kuna hii ingine ati mtu anakosa pesa, mbeca nĩ iratũma mũndũ aite tondũ nĩ kũmũ, ũretha mbeca cia maũndũ maku, ũgakora namo maũndũ aya ndũrahota kũvingia nĩ kwaga mbeca. Ibarua gũtirĩ tondũ nginya makambuni maingĩ mararĩ mavinge. Sasa watu wamerudi kwa nyumbani, hakuna pesa. Mũno iria iratũma andũ ya andũ a ethĩ merute muoyo na no iattributirwo kwĩ bad upbringing, nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ agire e mũnini kũheo parental care ĩrĩa yagĩrĩire, tũgakorwo ciana ikuũ tũraciĩ pamper, itibetũkĩire mathĩna-inĩ ta arĩa twabetũkĩire, makaga cũkabucũba cia kũhũrana na maica, tondũ rĩrĩ nĩ mũciari agakorwo mwana ũcio ndoĩ kũrarĩra nĩ kuga atĩa. Agĩciarwo arĩ na kĩratũ. Andũ ethĩ mareita nĩ ũndũ wa mũhinyĩrĩrĩke wa mũtũrĩre thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mathĩna maingĩ nĩ gũtuĩka nĩ wahinyĩrĩrĩka nĩ gĩa kũba ciana, wĩna ciana nĩ irenda gũthoma na ndwĩ na bici. Rĩu mũndũ ekara eciria ũgakorera mũndũ nĩ eciririe gũkĩra barĩa ũrapata mapato maku, rĩu ũkeĩra no wĩitire. Tene andũ aciari ma tene nĩ manyitagĩrĩra ciana tondũ aciari ma tene marĩ na mĩgũnda. Na uciitire umetire the instant generation 5G na microwave na microwave generation. Niguo muthuri ucio hau arauga ati ciana itirĩ na shock absorber. Niguo gagĩciarwo ũguo karauma thibitarĩ kena kĩratũ, you know, mwana ũyũ agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ arathiĩ mwana ũnyitĩrĩirwo nginya agakinya university akarĩkia agacoka o haha he nyina na ithe. Ũmwe tũradeal nake wa mĩaka 36 arĩ o ithe hau rĩ o hau o hau haithe hau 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 ena cube mahĩtũkanage na ithe ena kĩnyatha kũu akĩhingũra fridge ya ithe arĩ irio cia ithe akome gĩtĩ-inĩ gĩa ithe na arĩhũthĩra kĩoro gĩa ithe o nyũmba o ĩyo. Atĩrĩrĩ, tũgwĩka nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩ ta parents, nĩ ithuĩ twĩ na thĩna atĩ nĩ tũraremwo nĩ kũhe ciana ici shock absorber ici. Rĩrĩa tũrarĩrĩria haswa namba icio tũrauga, World Health Organization ĩtwĩraga in every 40 second nĩ tũra lose mũndũ ũmwe, na harĩ mũndũ ũcio ũmwe affectaga andũ makĩria ma andũ 300 directly. Mũndũ ũmwe na tũngĩrora mwaka mũgima acio nĩ ta andũ mirioni 6 gĩkuũ kĩa mũndũ ũcio mũndũ ũmwe. Na these are not just numbers, na nĩguo twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra nĩ andũ mũndũ tawe na niĩ, na nĩkĩo ngwĩyũragia atĩrĩrĩ harĩa tũkĩanjĩrĩria nĩguo tũcokie rũĩ rũrũ mũkaro-ĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka beyond Jenga ũrĩa nĩ journalist hena mũndũ, beyond mũtungatĩri witũ hena mũndũ, beyond ndagĩtarĩ there's a human aspect, na nĩ gũkora mũndũ ũcio ndakoretwo akĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkĩrora bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ there has been a lot of transgenerational trauma kuma hĩndĩ ya mũthũngũ gũka mau emergency mbara ici cikoretwo ho, na ũgakora andũ nĩ makoretwo mena wounds nyingĩ mũno. Na hihi rĩrĩ tũroria no wagĩrĩirwo kũrora andũ aya ĩ, nĩ ũraigua andũ makiuga rĩngĩ aciari matiramarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo most of the parents ona matirĩ na idea ya kũrera ciana ici ciao tondũ matirĩ equipped. They're not equipped. Na kiugo parenting kiumaga kũ? Ithuĩ tofauti itũ na nyamũ iria ingĩ, ũgũkora mwana wa mũndũ nĩwe wĩikaraga kahinda karĩa kanene moko-inĩ ma aciari ake, tondũ harĩa agĩciarwo kamũtwe nĩ kanini, kũmaanisha akiri ciake nĩ nini, nĩguo ahote kuma njĩra-inĩ ĩrĩa ya ũciari ya mami wao. Koguo mũndũ ũyũ ti mũkinyanĩru na ti mature na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo agũikara na aciari ake kuma mũthenya wa mbere nginya mĩaka ĩyo 18. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, harĩ kahinda gaka gothe ĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ, tondũ nake ndabundithirio. Na tugaga in every lion a cub requires a lion to bring out the lion in it. Koguo niĩ ta mwana wa kahĩ nĩ ndĩrabatara mũrũthi one kana kayo nĩ karabatara mũrũthi wa kũruta mũrũthi ũcio thĩinĩ wako ũrũme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ongo nĩ ta mũthuri kũrora mũciĩ wake, kũramata wega, kũrora ciana ciake, kũhe mũciĩ wake direction. O ũrĩa tũrakora ona aciari aitũ a male athuri aingĩ nĩ trial and error, na haha ona aciari aitũ atumia a mami aingĩ ao nĩ ũrakora onao mena gaps icio. Koguo ndũngĩtanya, ndũngĩciria atĩ mwana ũyũ ũrereirwo environment-inĩ ĩno harĩa mũndũ wothe kĩroko nĩ kwehera athiĩ agacarie akamũtiga na house girl, atĩ mwana ũcio nĩ agũkorwo agĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũmaanisha nĩ twagĩrĩirwo gũcoka kĩhumo kĩambĩrĩria, na nĩho tũkuga ũhoro wa kĩ Gũcokia rũĩ mũkaro na ũgĩkora hatirĩ na maĩ ma kũigana na andũ arĩa makwenja mũtaro ũcio nĩ kũmaanisha tũtirĩ na resources iria ciagĩrĩire, tũtirĩ na knowledge ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ndingĩhota gũkũma kana gakwa na gũkonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ongorwo nĩ kana ga kahĩĩ, gũkera mũndũrũme njĩra ĩno nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo akĩgera angĩkorwo niĩ mwenyewe ona niĩ ndiĩmenyete. Koguo beyond titles inĩ ici ciothe twĩ nacio, tũririkane twĩ mũndũ na nĩ twagĩrĩirwo kũ work on that particular person, tondũ ona ũngĩrora maũndũ megiĩ kĩhiko, nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka family na ciana harĩa tũkũrerera andũ aya nĩguo makorwo marĩ mũndũ ũmwe. Nĩ njũĩ ya pastor nĩguo mũkiugaga harĩa harĩa mũranyitithania andũ harĩa ũhiki-inĩ, mũndũ nĩ agatiga ithe, ũrĩa ũngĩ nyina oke, koguo matiarĩ hamwe marĩ erĩ, koguo mũndũ arĩ o wika. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, aroka arĩ package njihũru kana aroka kũihũrĩrĩrio nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ? Auga egĩtingia. One harĩa gĩtina-inĩ hatirĩ ndona, na nĩkĩo ũrakora kwĩna challenge nene, tondũ individually tũtiwakĩte on ourselves. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũcoka harĩa nĩ twanjie kũ unlearn, kũ relearn na kũ learn maũndũ mangĩ merũ, tondũ ũrĩa tũronio ongorwo nĩ thinema-inĩ ici tuonanagia gũkũ TV-inĩ, harĩ na an image tũkoragwo tũkĩ ya family ũrĩa Kumbagia. One ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana. Andũ mabatiĩ kwendwo. Kwendwo o tũtiũĩ kwendana nĩ atĩa, tondũ onawe ndũrĩ mwende, na nĩkĩo ũrakora ciana ici ciĩna gap nene mũno mũno mũno, na nĩkĩo marathiĩ gũcaria wendo ongorwo nĩ thimũ-inĩ ciao. Nĩ ũraigua nginya kwĩna application kũrĩa marathiĩ gũcaria andũ arĩa mangĩkĩhota kũnyitanĩra nao. Na ingĩ ona angĩkorwo andũ mena indo na nĩ marĩ na nĩ mahotete kũ develop kĩmaica, career wise marĩ harĩa igũrũ, ũgakora andũ aingĩ personally hatirĩ na warmth ĩyo, na nĩho mũtungatĩri akwaragia ũhoro wa connection. Na twaga kaũndũ kau, thĩna nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ. Ciana iria nyingĩ tũra lose, nĩ tũgũkora mwana wa kahĩ nĩwe ũrĩ igũrũ, onongorwo ciana cia tũirĩtu nĩ ciatemptaga mo. O kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩkĩ kana gaka ga kahĩ nĩko tũra lose makĩria gũkĩra gaka ka kairĩtu? One, gũkĩrĩ na icio tũgũkĩragwo maũndũ makĩgiĩ genetics, maũndũ ta macio. O ririkana hormone nginya ya mwana wa kahĩ bado nĩ contributaga mũno, tondũ tũkoretwo ĩkoragwo ĩgĩtũtũma tũkorwo tũrĩ very aggressive, koguo ona attempt ĩgũkorwo ĩrĩ kĩ ĩrĩ igũrũ mũno na tũtũmĩre kĩndũ severe. Mwana wa kahĩ rĩngĩ agũthiĩ harĩa igũrũ, nĩkĩo ũraigua angĩ nĩ kwĩratha mareratha, o mwana wa kairĩtu akũgeria njĩra ĩrĩa ĩtarĩ severe, okay? Na nĩkĩo haha tũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ta baba ĩ na mũthuri ũcio ũngĩ ĩ, arabundithia kana gaka atĩa kũ na challenges iria arĩ nacio, iria araface. Harĩ hĩndĩ gwetanĩtwo thukuru na andũ makerwo magĩcemanie kũ na marehwo nĩ aciari ao, the fathers. Na it was quite unfortunate, tondũ nĩ tũgĩtagwo mĩcemanio kũrĩa thukuru-inĩ mũthenya wa clinic day, mũthenya wa parents day, na ũgũkora our mothers nĩo mathiaga kũrĩa marĩ na wĩingĩ, marĩ arĩa marĩ aingĩ. In fact, twambaga congratulate ũngĩona athuri kũrĩa, tondũ twagĩtuĩkire twĩ busy mũno, na nĩ kũmaanisha tũtirahota gũteithĩrĩria ciana citũ, gũcinyitĩrĩra, tondũ kaũndũ kamwe tũkĩaria ũhoro wa resilience na gũkorwo mũndũ rĩngĩ arĩ na ũrũme ũcio, ndigũkiuga atumia matingĩhota gũteithĩrĩria ciana ciao mwena ũcio, o nĩ harabatara mũndũrũme, baba wa mwana ũcio kũmũteithĩrĩria, tondũ rĩrĩa ndĩna mami witũ nĩ akũnguhĩrĩria, ahe ũrugarĩ ũcio wa wendo and all that. O nĩ ndĩronio kwĩyũmia, gũ face life na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa ndatiganĩrio ndathiĩ kũrĩa university ĩ, kana rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa secondary board, niĩ ndĩna ndĩ well equipped gũkorwo atĩ no hote kũ manage challenges iria ndĩrakorana nacio, tondũ ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga nĩ wega tu appreciate gũkorwo maica ti nyoe nona. Na rĩrĩa hĩndĩ yothe ũrathiĩ gũtũngana na mũingĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa environment, no nginya ũrĩkora kwĩna hiccups, o ta ũrĩa kĩroko gĩũka haha rĩngĩ bara-inĩ nĩ ũkorire kwĩna maũndũ maingĩ. But the question is, nĩ ũteithĩtie ũgakorwo no kwĩmenya na ũgakorwo na the right resources, ũgakorwo wĩna no ũhote gũkorwo wĩ a bit creative, nĩguo rĩrĩa wacemania na ũhoro ũyũ ĩ, no ũhote kũ manage in a healthy way? Tondũ rĩrĩ ũrakora magĩthiĩ njohi-inĩ, magĩthiĩ gũkũ thimũ-inĩ citũ, nĩ tondũ maracaria a coping mechanism ya kũ deal na issues iria maraface. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩnjũĩ tũgũikĩria njenga, hena mũthuri wĩtagwo, ndikũmũrĩkia rĩtwa rĩake, andũ nĩmekũmũmenya, wanjĩra ĩtagwo Joe. Atwĩra Ndĩritũ na Njenga nĩ ndacokia ngatho, no reke ithome na gĩthũngũ. Auga atĩrĩrĩ, we need to get to the root cause of the lost human touch, kaũndũ kau mũkũgwetaga. Some parents like me marerirwo kĩ Mau Mau style, Ke military. Hakuna pembereza. I once told my dad naweza enda nikuwe chokora. He told me, rũciũ ũmothiĩ ona ndĩna ihĩ nyingĩ. How do you expect someone brought up in Talibanism, rĩu auga gĩgĩ to effectively offer the human touch? Hii kitu yanza na sisi rĩu rĩ. Rafian, ũngĩrora ũrĩa tũrarera ciana kana hihi arĩa me mbere mbere, katuge atĩrĩrĩ, ũrĩa twaciarirwo rĩ, gũtikĩ arĩa maciarĩtwo mbere itũ ũguo nginya harĩa tũrĩ rĩ, ũcoke ũthiĩ kũrĩ aciari aitũ rĩ, kwatuĩka nĩ marerire ciana wega kũringana na mahinda macio gũtũkĩra ithuĩ. Waigua ithaa mũrathikĩrĩria uma. Ona ndĩraihĩ. Ona ndĩha ingĩ nyingĩ. In fact, mũndũ eragwo nĩ mũndũ augaga nĩ ngwĩita, ũkerwo nona karĩa nona karĩa kamũthera hau kau nĩ kega mũno, nawe kau ona tũinainie rĩ, gatingĩahũka. Atĩ aya nĩ aciari no Joe e Joe nĩ tondũ wa hihi ũguo akomirwo na akĩonio gũkũ rĩ gũkũthiĩ gwatuĩkaga atĩ aciari, Njenga, a mahinda macio ciana na atumia mataranagĩrio hamwe na mahiũ, koguo atĩ matiamakaga kĩhĩ thiĩ na kũrĩa. Ũhoro ũcio tũkuoya atĩ kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ hihi ũrĩa twarerirwo tũkĩrerwo wega nĩguo tũhana ũrĩa tũhana, nĩ atĩa hihi na ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka wegega aciari matekũhũrwo? Tondũ rĩmwe nĩ ũgũthikĩrĩria mũciari ma ũkarora ũkona tu ũyũ ma mwana ũyũ nĩ kũrema, ũyũ tu nĩ mbũra matũ. Ĩtũ ũkarora mũciari, ũkarora ma ũkona mũciari ũyũ tu, Njenga, ma nĩ ageretie no nĩ mbũra matũ. Then judgment ya society, society nayo ĩhana atĩa nakuo kwanyu kanitha-inĩ? Gwatuĩka atĩ ĩhĩ atĩ nĩkuo rĩũrĩro. Na inyuĩ atĩ mũgakorwo na inyuĩ rĩ, ona inyuĩ mũtirĩ harĩrĩku kũigana gũteithĩrĩria. Rĩmwe nĩ mũrenda nginya kũruta mawĩra ma ndagĩtarĩ, nĩwenda kũheana mũndũ kiugo na ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ, na mũndũ wothe ũreta counseling counseling acoke haha thaa 8. Rabia, tũgũtirĩ kwega nĩ njũngũrĩ njũngũmĩrĩ. Na by the way, we are coming to a point where ne last week kana ne last week but one, ũrathikire cousin yaku. Yeah, last month. Last month. Yeah. Ũrĩa Nake no suicide. No suicide. In fact, matindire mũthenya mũgima na my aunt na nĩwe warugire ranji. Auntie akomete gĩtĩ-inĩ kĩu nake akomete gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, makĩaria, akĩruga ranji, auntie akĩrĩa, we ndarĩire. Nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Kijana mwanaume 30 something, 30 90, born 90. Akĩhe twana twake irio, agĩtwĩra mũthiĩ mũthake na kwagĩa heho mũke. Huh? Auntie oimire ũguo athiĩ hau nduka, agĩcoka akorire mwanake ecurĩtie hau. Now funny enough, I think like 3 weeks ago ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ my cousin, aranjĩra nephew yakwa rĩ e borithi na anyitwo, amũtwara borithi tondũ onake amũkorire ageretie gwĩcuria nowe ndanakorwo akua. Attempted suicide. Ngwĩciria arorire ũrĩa ũcio ũngĩ arekire, areherera, ĩkĩhana tarĩ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ya kweherera mathĩna. And I think it's also one of the major problems. Ũhoro ũretwo peer pressure. Peer pressure, ũkarora fulani arageragĩra kahinda karitũ, we arehereire atĩa, ũkona onawe rĩ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũkũgera. No ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya, na nĩ wega mwĩroreri witũ amenye rĩ, nĩ atĩ kwĩyũraga gũtininaga ruo, nĩ gũtransfer gũtransferaga ruo. Very true. Eh? Mathĩna macio ũragerera ũkaigua rĩu we nĩ ũkinyĩte mũico ũrenda kwĩyũraga rĩ, ũgeciria atĩ weyũraga thĩna ũcio nĩ wathira rĩ, ũrĩa weka rĩ, Thĩna ũcio wa ũ transfer kwĩ mami wanyu. Ta rĩu ngoretwo ngĩrora my aunt aragerera ihinda rĩritũ mũno, na my cousins na andũ othe, everyone is so oppressed nĩ ũndũ wa gĩko kĩa mũndũ ũmwe. Ũguo suicide ti thĩna ũninaga, nĩ kũ multiply, na thĩna ũcio umaga kũrĩ mũndũ ũmwe ũgathiĩ kũrĩ andũ aingĩ, andũ matara deserve kũgerera ũritũ wa mũthemba ũcio. Na no he kĩũria ũkũnjũrĩtie ũhoro wa aciari aitũ ũrĩa mareretwo na rĩu aciari a thikũ ici, na nĩ ekũgwetete akauga ona kwaga ũgĩ, kwaga expertise na atĩa ũrĩa, na no worio ũhoro wa hunjia tungatĩri ithuĩ tũrenda gũkorwo everything, nginya area iria tũtaramenya. Ngwendaga kuga kĩhonia nĩ gũkorwo very intentional, gũkorwo intentional, gũtua itua atĩ nĩ ũgũkorwo a better parent, tondũ kuga we nduonirio rĩ, ndũĩ rĩ, ti excuse ya kuga rĩu ũgũkĩrera ciana ta ngũkũ, eh? Carelessly, anyhow. Kwĩna information, there is information, kwĩna opportunity cia gũkorwo ũkĩmenya kana ũgĩthoma. Thimũ ici rĩ, to njũru ũguo tũragĩcikũma tũkauga ĩ nĩ citũmĩte nĩ, through these phones there is information, yeah? Kwĩna information, ũgũthiĩ YouTube ũrie ngũrera atĩa mwana wakwa wa teenager, nĩ ũgũthiĩ ona Google ũrie ingĩmenya atĩa signs cia depression thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, nĩgetha rĩrĩ ũguo nĩ gũkorwo intentional atĩ nĩ ũrenda kũrera ciana ciaku ũrĩa kwagĩrĩire. No nokorwo ndũĩ rĩ, rĩu ti ta tene rĩrĩa twaugaga access to information is not there. Ona so ũhoro ũcio wa intentionality, ahunjia wenzangu, niĩ my basic training is in counseling psychology. I did Christian counseling and psychology itaneka maũndũ ma ũhunjia. Angĩkorwo ndũrĩ na expertise ĩyo ya gwĩka counseling rĩ, get professional counselors in the church. To nginya wĩke maũndũ mothe. Na niĩ ona ta rĩu gwitũ kanitha-inĩ, niĩ, me, I'm not very good in business, no rĩu nĩ twarĩtie na andũ a bengi fulani, ngakorwo na program bangĩte kanitha-inĩ, magoka makandeithĩrĩria gũteithia andũ in that area. Nona currently Ndũrĩ kĩmenyi ũmwe. Ah, niĩ ndirĩ kĩmenyi, na nĩ njugaga kũmenya gũtiambagĩrĩria, eh? Okorwo ndũĩ rĩ, etha ũteithio, look for help, ĩta ndagĩtarĩ oke amarĩrie, call the therapist, ũkorwo na session. Reke ngũtinie tuoro hanini. Yes, sir. Gatagatĩ-inĩ kanyu, kanitha ici cianyu rĩ, ĩ mũtikoragwo na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ macio? Ĩ mekuo. Doctors, Mekuo. engineers, Yes. bankers, mwaga kũmahe mathenya nĩkĩ? No, ngwĩciria ĩthiaga kũrĩ personality. O ya Ũgakorwo mũndũ. Ona ndagĩtarĩ nĩ ekũgwetete ũhoro wa insecurity, maũndũ ta macio, ũkona like ta we woya ndagĩtarĩ in the congregation. Ndagĩtarĩ Eunice. Ĩni. Ae kanitha waku ũkamwĩra na Dr. Eunice nĩ ndamũnengera wabici yakwa ũmũthĩ, mũndũ wothe wĩna gathĩna athiĩ Ũmũthĩ akĩmuonaga ũkai. as a congregant. Yes. No, ũhoro ũcio wa kwaga gũcomplimenta nawe, tũratũra bũrũri wĩna a lot of competition, na nĩ ekũgwetete akauga ũhoro wa kũgeria kwĩiganania na andũ arĩa angĩ, ndũrenda kuonekana to toĩ to tarahota, but I mean, ndũngĩmenya maũndũ mothe, you cannot know everything. Na ndindaga ngiuga ona kanitha-inĩ gwitũ, we have a young church, around one year now, we are celebrating one year November. Ndarũgama harĩa mbere nĩ njikaraga Nĩ ũkaga ngĩraga thuri ta andũ. Ithuĩ ndanjenga. Ĩ ni kwanza nĩ ndamwĩta anniversary, mũgoka mũtũcerere. Ndarũgama harĩa mbere nĩ njugaga, na by the way, niĩ ndiũĩ maũndũ mo ndiũĩ maũndũ mothe, no ũnjũrie, ũka ũnjũrie, ndaigua ndiũĩ rĩ, nĩ ngũgwethera ũteithio, nĩ ngwetha mũndũ ũrĩa ũĩ agũteithie. I think nĩ wega gwĩtĩkĩra harĩa wĩna ũnyihu na wĩtĩkĩre gũteithio, wĩtĩkĩre gũteithio, which goes also kũrĩ ũhoro wa parenting. Na nĩ ũkũgwetete wega ũkauga andũ aingĩ mararera ciana na trial and error. We no trial and error, ndũretha knowledge, you are not looking for information. Please, andũ aitũ, ĩtĩkĩrai gũteithio, ĩtĩkĩra ũteithio. Hatirĩ mũndũ wĩhotaga. Hena kaundu njũĩ kangĩgũteithĩrĩria nawe he kaundu ũĩ kangĩndeithĩrĩria. Rekei tũnyitanĩre tũteithanie. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũteithia tũhote kumĩra. Very nice. Nĩ ndona SMS nĩ nyingĩ mũno mũno. Arauga woi mũirĩtu wakwa e form 3 arorire rĩu ena wiki ng'ima ndarĩ acoka. E form 3. You can imagine mwana ũcio aratwara nyina kana ithe aciari ake through trauma ĩhana atĩa, you know. Ũcio ũngĩ akauga of late na feel ni kama naweza give up na life na nimeanza kukunywa pombe. My parents don't talk to me na hata they do not have time with me. Na feel kama nimechukiwa na na hata mwenye alikuwa ananisaidia haniongeleshi, please help. Nĩ ndona akiuga form 3 na nyina na ithe manyuaga mũno ati they drink every day. My mom haniongeleshi kwa sababu she feels like I'm taking my dad's side. Nĩgua again nĩ moka nginya gwatuĩka mwana ũyũ nĩ aroya sides. Ndenda tũikĩrie tũgĩcoka tũcarie kĩhonia gĩgũkorwo kĩha. Nĩ aciari tũkwanjia nao kana nĩ ciana tũkwamba gũthaitĩra kana rĩu nĩ ugire tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro no nginya rũtirĩ maĩ. Kahande atĩa tu nĩ kũkwega na ithuĩ. Nĩ kũkwega na ithuĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Nĩkĩ haha? No mũnjĩre kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana hũrĩre aciari anyu nĩgetha ndĩmorie. Mahira. Haiya, kayarĩ nakũ? Nyarwa aria wega tu tondu ona we no ukorwo ni mathina ta maya mangorete. No urona angikorwo ni thina. Deal ni deal. Dial star 334 hash. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Uri umwe wa aria marenda kugura broti mwaka uyu, Username Investment mena project njega muno thiini wa Nakuru City. Wina ciringi 629 uregira broti njagirithie makiria thiini wa Havana Estate, Nakuru Phase 5 na title no nginya uneo. Oya ikinya umuthi, SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ, inyuothe mũratwandĩkĩra. Consolata Mang'ere akauga the major problem is parents care mostly. They are dealing with siblings who are well up financially stable, not willing where one is getting their finances from, and this brings up separation of siblings at home. As Kikuyu said, Gemisiu Maganamusie. Chris K, thank you very much. Ukaga, what are we doing? What we are doing today will be felt 10 years from now. What we are experiencing today, we are harvesting of what we did 10 years ago in terms of parenting. Yeah. We can't change. We can't change it unless we change what will happen in the future. For teenage suicide, let's harvest painfully. We see not no to say good morning, the panel. Very relevant topic today. Keeping in mind our young people today are losing hope in life easily, becoming impatient with life. Ati hatiri kaundu marenda tu maundu twa narua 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 narua. Nĩ wega tũkũririkanie, ũkĩona rĩngĩ ithuĩ tũgĩkĩra Facebook hingo ndothire holiday day na family yakwa. In fact, rĩu nĩ nginyĩte handũ na maũndũ macio I'm not doing them anymore. Rĩngĩ tũgĩkĩra ũrenda kũ inspire mũndũ, very young person ũrenda kũ inspire that you can also get here. Na nĩkĩo ũrĩkora nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbica ya harĩa nyumĩte na harĩa ndĩrĩ, to show you that I've gone through a process. You know, nĩ kũririkana last time tũkĩaria atĩ the quality of something is determined by its process. Wega na ũritũ na ũmĩrĩru wa kĩndũ, kathabarĩ karĩa ũgereire. Koguo wona ndĩ handũ ka holiday nja ya bũrũri, ndũgecirie holiday ĩyo ndamĩthiĩ atĩ ndanjirie ũmũthĩ. He kathabarĩ ngereire ngĩgakinya hau. Mbeũ njĩthĩ ndũgecirie nĩ ũmũthĩ, no ona niĩ ndirĩ ndakinya mwathani no ngakinya hau. Ona ndirĩ ndakinya kũu. Kũrĩ andũ angĩ ndĩrenda gũtuĩka, ndĩramona ngĩenda gũtuĩka nao. So don't run for easy things. Tũkĩrĩkĩria njamba ya wĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria Ndagĩka ĩmwe twambe tũigue rĩrĩ kuma Nyandarũa. Nĩ twarĩtie na andũ kuma Nyandarũa, ke tũigue na ũrĩa marauga. Andũ magĩthiĩ na bara ũkaga kuona mũndũ ũcio e mũrwaru, no nĩ twagĩrĩire kũmenya hihi ũngĩona mũndũ agarũrũka ũmenye nĩ anjia kũgĩa na thĩna wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ arainũkaga tene nĩ atiga kũinũka tene, okorwo nĩ ndaranyuaga njohi nĩ anjia kũnyua njohi, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ agĩa na thĩna wa meciria. Na koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo we ũramenya mũndũ ũcio nĩ acenjia ũrĩa ararĩ, rĩngĩ nĩ mũraragia nake rĩu nĩ atiga kwaria, nĩ arenda gwĩtwaraga, ndarenda gũtwaranaga na andũ arĩa angĩ ũrĩa aratwaranaga. Okorwo marathiaga nginya kanitha nĩ atiga, okorwo nĩ ikundi ndaroneka, tukamenya mũndũ ũcio arĩ na thĩna wa meciria. Na hihi thĩna ũyũ wa develop ũtuĩkaga kĩ? Okay, tugaga wanjagia stress. Kaũndũ kau rĩngĩ nĩ tũbeca wakomba, nĩ waremwo nĩ kũrĩha, ũkagĩo nĩ stress. Na andũ kwĩyũraga ti mũndũ wendaga kwĩyũraga. Mũndũ akĩyũraga akoragwo akĩeheria ruo, that is pain ĩrĩa ĩkoragwo rĩngĩ yarĩ nĩ ya past, kwĩ maũndũ onire na kũu thutha, na kũrĩ na maũndũ mangĩ ningĩ akoragwo agĩciria. Ruo rũrũ rũkoragwo rumanĩte na rĩngĩ mwana nĩ arumagwo nĩ mũciari, rĩngĩ nĩ ararerwo nĩ cũwe kana auntie, ũgakora mwana ũcio kĩrĩa araheagwo nĩ ithe kana nyina na nĩ marĩkia kwehera, ũgakora mwana ũcio nĩ eyũraga tondũ ndaraheo maũndũ marĩa abatiĩ gũkorwo akĩheo. Nĩ ũgũkora ta athuri kana athuri thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ marakinya makeyũraga nĩ tondũ rĩngĩ atumia ao matiramaerewa thĩinĩ wa mĩciĩ yao, maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, rĩngĩ kwaga mawĩra, makaga mbeca, rĩngĩ nĩ mathire magĩa na mathirĩ maingĩ, nĩ makombire haha makomba harĩa hangĩ, makaga ũhoro wa kũrĩha kana cikarema kũrĩha, no moka mĩciĩ magakinyĩrĩrwo atĩ nĩ kuona atumia ao matiramaera tondũ nĩ atumia nĩ maregire kuoya majukumu mamwe, mathuri nĩo mena majukumu mothe. Ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ eroreri itũ kuma kũrĩa mwena wa Nyandarũa, na tũgacokia ngatho nginya timu yothe ya Nyandarũa gũkorwo mũkĩaranĩria na andũ acio. Nĩ njũĩ njamba ya wĩra tũraingĩra hau ha gũtiriha, ndigwĩciria no tũhote kũrĩkia tũtinarĩkania ũhoro ũyũ ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ harĩ maũndũ maya mothe rĩ, trigger tũtegũtia mũno tũgĩtendete tondũ nĩ gũkorwo ningĩ ũgĩtwĩra gũthiaga atĩa rĩ, gĩkĩ rĩtũma cousin yaku eyũrage rĩ nĩkĩ? Ngwĩciria ageragĩra challenges cia kĩmũciĩ na agakorwo maũndũ macio marĩa aragerera maybe ma kĩmũciĩ rĩ, andũ othe magakorwo makĩmũhe kĩndũ kĩretwo very harsh judgment. We nĩwe watũma. Harsh judgment. Akerwo nĩ njohi icio ũnyuaga, we wĩ mũndũrũme wa aina gani, rĩu akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndirĩ mũndũ wa gũkorwo wĩ judged na gũkorwo wĩ condemned. Na in fact towe andũ aingĩ arĩa makoragwo makĩgerera depression na nginya andũ arĩa aingĩ ma eventually makomitaga suicide makoragwo majanjĩtwo mũno na magaikĩrio moko. Tũrĩu wona mũndũ ndaigua mũndũ ũmwe agweta hau atĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ a withdraw, ndarenda kwaria, ndarenda gwĩka atĩa, nĩ arathiaga handũ rĩu ndarathiĩ, atuagĩrwo cira atĩa nĩ mũgũta. Rĩu we wĩ kĩgũta we, you see, no rĩu mũndũ ũyũ ũramũtuĩra cira akamũtua akauga nĩ kĩgũta na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, ndaroya time kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩkorwo mũndũ ũyũ akĩgerera. Na nĩ ndirikanaga ona mathiko-inĩ ma my cousin, andũ nĩ mokĩte, o mũndũ okaga akĩhuhaga mũcinga wake, andũ magĩ ikuũ cia thoni cia mũthemba ũyũ. Rĩu ngĩrũgama ngiuga mũndũ ũyũ ararĩ mũrwaru ta ũrĩa mũndũ ũngĩ akoragwo e mũrwaru cancer kana mũndũ ũngĩ akoragwo e mũrwaru diabetes, because depression is a disease. No thĩna wa depression nĩ atĩ ũkoragwo wĩ mũrwaru no no ũrathiĩ na magũrũ, wĩ mũrwaru na ngima yaigĩrĩrwo metha-inĩ no ũrarĩa, mũcuba waigĩrĩrwo metha-inĩ no ũraũnyua, no wĩ mũrwaru no ũkũgũtha mũcuba. Rĩu harĩa tũthiĩ gũtigithia nĩguo tũtirĩhe rĩ, koguo nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩtũma nĩ ũndũ angĩahotire kwaria na mũndũ kana nĩ atĩa? Nĩ ũndũ angĩahotire kwaria na mũndũ na nĩ ekũgwetete akauga andũ aingĩ arĩa marakua nĩ wanaume, Na ona ndaigua mundu akiuga hau, "Oh, wanaume wako na madeni mingi, matiraele watu hawaelewi nyumbani." Wanaume wanakufa kijeshi. Tugikura tweragwo, "We mwanaume aliangi." Jikaze. Jikaze wewe, kuwa mwanaume. Kĩngĩra nguo nĩ itinga gĩtingĩkua. You Tiga kũrĩra. see? Wĩ mũndũ mũka nĩ tiguo twahũragwo karumwo. Yani, lakini sasa yeah, I think especially my cousin, ndĩramũhũthĩra ta example because he's my cousin. Ngwĩciria we alikufa kimwanaume. Maũndũ marĩa nĩ maritũhire mũtumia, anga nĩ aumagarire, anga athiĩ bũrũri ũrĩkũ, ndaramenyaga nĩ arathiĩ, maũndũ ma mũthemba ũcio. Ũndũ ũcio ũkamũhinyĩrĩria mũno, nowe ndaroi ndararia na mũndũ. Tũrarĩ ndũgũ mũno nĩ kiume. Anajikaza kimwanaume. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ arakinya. No ũrĩa ingĩra andũ aingĩ arĩa me hau nja, mũndũ ũragerera kaũndũ karitũ, there is no glory in dying. Hatirĩ Atĩ gũtirĩ gĩkuũ kĩa gũtirĩ ngiri. Gĩtĩo na gũkua. Aria na mũndũ, arĩria mũndũ. I mean, we are here, we are pastors are here, you have friends, andũ aigana ũna. Ndũgakue kĩ mwanaume. Sikufe kĩ mwanaume. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa matekũhota maragera maũndũ macio kwarabia, nĩmo ma-encourageaga kwaga gwetha ũteithio wa arabia aume na nja o tũgĩthiĩ tũgĩtirihaga? Maũndũ ma especially ũngĩkorwo nĩ kũndũ ũĩkaine mũno rĩ, nĩũĩ no ũkorwo nĩ kũndũ ũikaraga, rĩngĩ that is your residence. Rĩmwe nĩ tũ in fact ethically nĩ tũ encourageagwo ona ithuĩ enyewe ta therapist kana psychologist kwaga gũ treat andũ arĩa tũrĩonaga o mũthenya, tondũ nĩ imagine mũndũ ũcio oka gwaku, akũhe mathĩna maku mothe, akũhe kinya maũndũ make mamwe ma even makonainie na maũndũ ma bedroom ya, na mũthuri wake na so many secrets. Because of confidentiality, nĩ tugaga if you are a good pastor, warĩkia kũhoera andũ acio na warĩkia kũmera there is need for counseling kana need for even for psychological care, ũmatũme kũrĩ therapist ũngĩ matoĩ, somebody who is outside their zone, nĩgetha mahote kwĩitũrũra, because we find that in fact 2 days ago we walked a lady that was going through, actually she wanted to commit suicide. We walked her out of suicide, and one of the things that she kept saying, nĩ arathiĩte nĩ araregete gũthiĩ kwĩ pastor wao, tondũ the last time they went, pastor ahunjirie na maũndũ marĩa amerire. Koguo people are fearing to even go to their spiritual counselors, kana andũ acio ona athuri a kanitha nĩ matige gũtuĩka nĩo mareka counseling. In fact, they are not trained. So I really hope atĩ ithuothe nĩ tũkũ embrace ũhoro wa ũyũ wa mental health na tweherie stigma ĩyo, because mũndũ eyũragĩte, there is no stigma, hatirĩ na ũhoro wa thoni. So ũhoro wa kuga atĩ mũciĩ ũcio nĩ watigwo na thoni, mũciĩ ũcio nĩ wacambithia kanitha kana kĩ, we need to all support. Rĩmwe ona nĩ ũkoraga rĩmwe ona mũndũ ta ũcio akua, pastor kana father nĩ akũrega kũmũraga tondũ nĩ gĩconoko kũmũthika, which now even adds more trauma kũrĩ andũ arĩa matigwo. Ũthiĩ ũhoe nao, because ũhota gũkorwo na kwĩna andũ angĩ o kũu megũ-traumatizwo nĩ gĩkuũ kĩu, manjie nao kwĩyũraga. Koguo you are even creating more Problem. problems harĩ thĩinĩ wa community yanyu. Reke njuge mainstream churches, na njuge tondũ niĩ ndĩ Presbyterian. In fact, this whole week we are observing, no, next week we'll be observing health week, na maũndũ marĩa ngakorwo ngĩaria ta Sunday, tondũ nĩ njĩtĩtwo ta mũhunjia kana mũndũ wa kũheana ũhoro wa mental health, nĩ maũndũ macio we need to bring that. Ta rĩu we wĩ pastor, ũguo tũkwĩragwo tũrehe andũ experts, marĩrie aciari, mathomithie ũhoro wa gũikarania as marriage partners, mathomithie ũhoro wa gũikarania na ciana na aciari, ona kinya arutani tũmakinyĩrie ũhoro ũcio wothe, because tũrakora ta rĩu story ĩrĩa yuma harĩa tũkũreheirwo nĩ Njenga ya mũirĩtu ũrĩa ũraheirwo punishment, arerwo enje Akenje njuĩrĩ, njuĩrĩ, ĩĩ. Arathiĩ yerwo ereyũraga. Kairĩtu karĩa nako kerirwo nĩ kaiya keyũragĩire o kũu. In fact, ibuku rĩakwa nĩ nyandĩkĩte ũhoro wa kairĩtu kana keyũragĩire thĩinĩ wa bũrũri wa US, kĩrĩa na karĩ ka Mũkenya actually. Kana kau gathire gakĩyũragĩra cukuru tondũ kabocagwo gũthiĩ thukuru ĩrĩa gatarenda nĩ aciari, na nĩkuo gatuĩkaga bullied. Koguo nĩ ũgũkora ciana icio ũraciĩra, ũracibocithie cukuru, and maybe that's where the problem is coming from. Yes. I think Tũgĩtiriha harĩ maũndũ ma mothe ta mũrutani tũkũinũkia kĩ kaũndũ ingĩrĩkĩrĩria nako, it's okay not to be okay. Andũ matige gũkinya handũ harĩa atĩ nĩ magũte mwĩhoko. Na rĩrĩa ngũigua andũ makiuga hatirĩ ũndũ njogu, kũrĩa angĩ monaga tarĩ ũru, tondũ challenges iria ciothe tũragerera, either nĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kũrĩa mathukuru, mawĩra-inĩ, it is common to humanity. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũrora ũhoro ũcio na njĩra nene na tũkĩ share compassion na andũ arĩa maragerera maũritũ maica-inĩ mao. Na angĩkorwo nĩ ta bamĩrĩ ta ĩyo ĩkuithĩtie mũndũ by suicide, no wega tũgakorwo twĩ very compassionate, tũtige kũ instill a lot of stigma gũkĩmonanĩrĩria gũkiuga atĩ kũrĩa nokuo, tondũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩ gũ create a very safe environment, a healing space harĩa mũndũ no ahote kwĩitũrũra, arie ũhoro wa challenges iria aragerera, na mũno mũno andũ mamenye kwĩna ũteithio gũkũ nja. Mũndũ ndagakire na mathĩna make, twĩho nĩ oke kũrĩ ithuĩ, we support by the best means we know and how. Koguo it's okay not to be okay. Mũndũ angĩkuona kũ angĩenda na gũkinyĩra mũndũ ũratwĩrorera ena kaũndũ karitũ mũno aragerera, angĩkuona kũ? Ndĩ kũrĩa Thika, mũciĩ wa Thika, kũu nĩkuo njikaragĩra na nokuo ngĩrutaga. Ngoragwo na kambuni ĩgĩtaga Mind Care Africa, tũrore ũgima wa meciria. Na ongo nĩ ta thimũ 0722 4500 45 ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria no atwĩra nĩ njega, Kagondu Junior, Junior nĩ JNR kana Mind Care Africa. Na ngĩkĩgeithia andũ a Thika na kũrĩa gwitũ Rwathia, Kangĩma, Kĩhoya, Kĩwambogo, asanteni sana. Asante. Mũndũ kwenda gũkuona Rafian. Thank you mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩenda kũnyona, kanitha witũ wĩ along Waiyaki Way, twĩ Waiyaki Way wahĩtũka Kangemi Mountain View, twĩ handũ hetagwo N N Market, ũtanakinya Kabete. N nĩ kĩno? Aha, ũtanakinya Kabete Police Station. So hau nĩho kanitha witũ ũrĩ, na no ũtũcerere because ndũgaikare mũciĩ ũkuĩre kuo, kuja kwa kanisa pia. Kiugo kĩa Ngai, there is word of hope, word of life. Maandĩko maugaga atĩ ciugo ici njaragia nĩ ciugo ciĩ muoyo na nĩ ciugo cingĩkũhe hinya. So tũcerere kanitha-inĩ, na ũngĩkĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtũme message 0720 880879, nĩ tũgũkwarĩria na nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo. Kũrĩa Facebook nĩ Rafian Samuel MOG. MOG. Asante, asante. Ndagĩtarĩ, ndona ina mbaruni haha. Ũrenda atĩa? Ũkĩnja nyambe gwĩka, nyambe heane namba ciaku. Heana namba ciaku nĩguo andũ makorwo makĩmenya, na mũndũ ũngĩenda gũkuona gũkuona nĩ ũkoragwo kũ? Ithuĩ twĩ mũciĩ wa Kahawa Sukari, twĩtagwo Ponka Health. We are the Ponka Health Mental Services, na nĩ tũrona andũ, actually nĩ tũkoretwo tũkĩheana namba citũ ya mũndũ ũngĩigua ta akinyĩte mũico atũhũrĩre, nĩ tũkũhoya nake na tũmũ walk through that depression ya kũigua ta kwĩyũraga. Ũngĩenda gũtuona, namba citũ nĩ 0715 780 586, 0715 780 586. Okay. Tondũ nĩ njũĩ ti birthday ya Waihũra. Ĩno ti birthday. Tũkwendaga kũmuonereria, kuonereria eroreri ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragerera maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ andũ nĩ mandĩkĩte maũndũ macio mothe maragerera hau, irumi, gũtiganĩrio, thĩna, mathirĩ, icio ciothe cikoragwo ciĩ stressors. Hĩndĩ yothe in somebody's brain, hĩndĩ ĩrĩa ka stress akaingĩra, nĩ mĩrukĩ ĩkoragwo ĩkĩingĩra. Koguo wona ndahuha ũmenye ĩyo nĩ stress ĩngĩ. Koguo na inyuĩ no muge stress iria ciothe mwĩ nacio mũciuge ngahuha. Ĩĩ. Peer pressure. Mathirĩ. Kanyamũ. Mathirĩ. Ũngĩ wauga atĩ mami wao ndarĩ, mami wao ndamũhete 900. Ndarĩ kanyamũ. Thimũ. For food. Stress o mũthenya. Gũtiganio relationship-inĩ. Kwĩ mũndũ nginya wĩ wĩra na atĩ mũcara ndũraigana. Landlord. Thimũ. No tũrathiĩ. No tũthiĩte. Kũrĩa cukuru. Mũndũ ararũgamĩte aragwa na andũ nĩ mararĩire mbia ciake. Mũtumia ũrakuire, atiganĩirwo nĩ mũtumia.